kana onire piu ni guthia arathi agigita mubia nigetha oke na nigetha akimuhoere kana nigetha makihoe no riria mubia okire amurithia atiriri kae ngai ari we wendaga ikorogoca ritari kindu thiini kuona atiriu hau we wakinya no wamenya nduri no ndungi ungihota gwika mwathani nduri utungata ungitungatira mwathani ni tondu wa hau we wakinya mubia ucio ni arigire kuhoera mundu ucio tondu ni amwirire matuko maria uratwire muona matuko maria urae na hinya nduri undu wa bata wetikirire gwika na ni worire muno gutungatira ngai oguo ni tondu wa gitumi kiu ithuĩ arĩa tũrĩ muoyo nĩ wega nĩgetha tũkahotaga kũnyitanĩra maũndũ-inĩ ta maya na nĩgetha tũkahotaga gũtindĩka ndeto ici. Thengiũ mũno bwana Karango mwena mũbĩa ona mwarĩ withe tondũ wa gwĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ no hĩndĩ twambĩrĩria na nĩ twakorwo twainairia mũbĩa wendete cia hwaĩ-inĩ. Unfortunately rĩu ndiramenya kũrĩa ũgĩciguĩra kana kũrĩa ũgĩcinĩra nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ leo ni kuigwa igwa na ndona kaina. Karibu sana mama Wairimu. Karibu sana. Karibuni sana inyu muroka mugikaga ati gitikire akihakuhi nawe ndukaigwe wina thina gugiikarira ugoka wikarire kio ni tondu gitiri na mundu ugutanyitwo ati okiikarire ni turi na ite ingi ci haria thutha uguo andu monekane maihura ite icio nguria ushers uri andu maroka makiingihaga muthio na mbe mukirutaga ite icio ingi ci hau mukibangagira andu nigetha tuke tubanganite uguo na nigetha uhoro uyu uke wagirite. Karibuni sana. Thengiũ muno bishop ni tondu wa gwikinyia mwathani akurathime muno ni kuroneka ati titherũ uhoro ni uri bweno ni njitike andu ni metikirite gutwitĩka bweno na njĩra ya magegania na nigetha tuthi na mbere na kwĩbanga maũndũ maya mothe ni kwenda oro rĩu tutanathi kunene nigetha mundu witwo Karango witikira uka nigetha tuheanire nawe kiugo kimwe nigetha tumenye uria tugutindika uhoro uyu na ndiramenya ati ni gukwagira ni tondu wa mwathani. Asante. Thank you. Nigetha nake muhunjia tondu tu muhunjia uria ugutuhe kiugo kia muthenya wa umuthi nigetha akorwo aikira niwe nguragia na ndero ni guikuruka rikurugo na stair nigetha nake akorwo agikinya ni nguria waria ndukanoge uka nigetha tuine rwimbo rugi rumwe na mutige kuina ta andu aboeku ni uru muno kuina muboekete na muni ngai murainira ni wega haria hatari ndarama mukunu ahuraga ruhi na ruhi ruitu ruthia gukaigwa ni rwatuika ta ndarama uguo tondu ngai ni atuhete moko ngumwihana gitio kinene turugame na iguru nake waria atutongorerie oro rumbe rungi nigetha horo cio wagirite nigetha andu aria maratonya muke muigirite. Kindly ushers mutigetikire mundu no mukarugamite mundu akiingira uguo mukamuonereria nigetha oke atonyete nigetha tukiambiri twambanĩrie tũrĩ thutha tũrĩ hamwe. Thank you. Waria karibu for another one more. Ai Jesu ndi mwega twendete ũũ nĩ aimire igũrũ gĩũka gũkũ nĩ athĩnjirwo nĩ andũ na nĩ athĩnirio akĩũra
Wotondo hanina na niendaga muno tuo erameya auria erira amuiyukia inanda gite mundu umwitekitie amuteithagia hingo cio Jesu nari akureme ndugu muno ene matogagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na rĩithino okĩrĩa magagawe aka inyuĩ tuĩkai a Jesu tene andũ arathime no andũ ake tarĩu mũrĩ muoyo-inĩ amwendaga na ningĩ mwakuua nda amũti rĩrĩa Jesu agacoka agĩre mana ĩna managĩnĩ andũ arĩa nakura magatharata njata ĩhotaya ĩwariĩ naguo magathaka amanagĩma akongania amatwa gwake harĩa egana eru arĩa anakura magatharata njata ĩyotaya ĩwariĩ naguo magatha ara imanagĩma twana tũtũ mwendete mũkũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩmana imanagĩmake magatharata njata ĩhotaya ĩwariĩ naguo magathakara imake. Amen. Thank you. Na nĩ tondũ wa kwenda kũhonokia mahinda maitũ mathaa matirĩ mwena witũ mũno nĩtũgũkorwo andũ mekwaria ta andũ ta atatũ haha no nĩ ngũmwĩhoya na gĩtĩo kĩnene nĩgetha tondũ andũ amwe ndĩrona matingĩrĩte marĩ o gũkũ no kũhanga marahanga meanwhile o tũmeterere moke tũtuikara ũguo nĩ ngwenda nĩgetha twĩtĩkĩrie mũhunjia witũ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atũhe kiugo kĩnini kĩrĩa Mwathani ekũmũhotithia kĩa ndagĩka cigana ũna nĩgetha andũ othe tũkorwo twĩ settled arĩa mararia tũmahe ndagĩka igĩrĩ tũnengerane nĩgetha wĩra ũrĩa tũrehete gũkũ rĩu ũkĩrutwo nĩ ndungata ya Ngai Karangũ wa Mũraya ũguo ngwenda tũnyitithanie mahe maitũ nĩgetha tũhũrĩre mũtungatĩri Reverend Kĩmunyi Rũhĩ nĩgetha oke atũrehere kiugo kĩa Ngai na ũhoro ũcio nĩ ũkawagĩrĩte mũno. Karibu katika jina la Yesu, amen. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Bwana asifiwe. Geithia ũguo mũrĩ na thayũ hwaĩ-inĩ, ngoro cianyu nĩ njega tondũ tugaga mahinda mothe rĩtwa rĩa Jehova rĩkagathwo ũrĩa wothe kũhana tondũ ekaga ũrĩa onaga nĩ kwagĩrĩire. Ngwenda twambe tũine rwĩmbo rwĩho rugaga atĩrĩrĩ: ririkana mũkũmbi rĩu wĩna mwĩrĩ ũyũ tondũ no ihinda inyinyi matukũ maku mathirĩo thiĩ na njĩra ĩtheagwo nĩ andũ matiũndũke nayo ĩthiaga bũrũri wa kĩriganĩro wena mũthenya ũroka na ndũngĩgirio kinye kwĩrirĩria kwa ngoro yaku gũkaga hinya mwĩrĩ ũcokio tĩri-inĩ torĩa watariĩ mbere roho waku ũcokerere Ngai ũrĩa wakũhei kwĩrirĩria kwa ngoro yaku gũkaga hinya ona wendete thĩ no ũkerirĩrio mĩtũrĩ ũkagarũra gĩthithi ũigũ wa nyamũ thire thiĩ na njĩra ĩthiagĩrwo na mũndũ ndacoke hena mũthenya ũroka
na ndũngĩgirio kinye kwĩrirĩria kwa ngoro yaku gũkaga hinya mwĩrĩ ũcokio tĩri-inĩ torĩa watariĩ mbere roho waku ũcokerere wendia mũndũ mũciare ikarago matukũ manyinyia hĩtũkaga ta kĩruru na ndangĩkinde ĩnĩ atarĩirwo matukũ ayana ta mũthũkũmi na nĩaigĩirwo mĩhaka ĩrĩa atangĩagarara hena mũthenya ũroka na ndũngĩgirio kinye kwĩrirĩria kwa ngoro yaku gũkaga hinya mwĩrĩ ũcokio tĩri-inĩ torĩa watariĩ mbere roho waku ũcokerere ĩna warĩkia kwĩrira mwarĩre moko ũhoe cirobie igũrũ wĩkindĩire ũtegwĩtigĩra nawe tondũ gakire wĩre Ngai ndĩ haha tondũ erirĩiria wĩra mwega wa moko make na ndũngĩgirio kinye kwĩrirĩria kwa ngoro yaku gũkaga hinya mwĩrĩ ũcokio tĩri-inĩ torĩa watariĩ mbere roho waku ũcokerere rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Rũrĩrĩ rũu rugaga atĩ mũndũ akoragwo atarĩirwo thikũ gũkũ thĩ ta mũthũkũmi. Hena mũndũ ũrutaga wĩra wa kĩmũthenya arĩrĩhwo hwaĩ-inĩ. Hena ũngĩ ũrutaga wĩra wa kũrĩhwo Jumamothi ta andũ a mĩjengo. Hena ũngĩ mwandĩke mũico wa mweri. Rĩu na ithuĩ gũkũ mũhuro wa riũa tũkoragwo tũtarĩirwo matukũ ta mũthũkũmi. Rĩu thĩna ũkagĩra haha mũhĩa. Wĩra ũrĩa we waheirwo rĩ ithuĩ tũtiũĩ. Onawe ndũĩ ũkinyĩte ha. Mũkũhei nĩwe ũĩ harĩa wĩra waku ũgakinya. Hero tũina tũkauga atĩ atheru marĩkia wĩra watho wĩra ũthiraga mũndũ akinyia mĩaka igana ũrĩa ahetwo. Tondũ tũtiũĩ wĩra ũrĩa ahetwo, tũtiũĩ nĩ wa thikũ cigana, tũtiũĩ nĩ wa mĩaka igana. Mũheani wa wĩra nĩwe ũmenyaga wĩra woyũ ũrĩa ndamũhete gĩtũmi gĩakwa gĩa kũmũtwara gũkũ gĩa kũmũrehe gũkũ thĩ nĩ arĩkia. Ũguo nĩ arĩkia wĩra athiĩ akahurũke. Mwathani akũmio. Rĩu we ndũĩ wĩra ũrĩa waheirwo ũrakinyia ha, no mũkũhei wĩra nĩ ararora na nĩ aragũtarĩra matukũ na makinya harĩa marabatara gũkinya no mũhaka ũthiĩ ũkaheo mũcara. Atheru marĩkia wĩra watho nĩ mambate igũrũ. Ndiũĩ no wĩna Bible ya Gĩkũyũ. Thomerera inini ibuku rĩa Mũhunjia 3. Mũtũrĩre wa gũkũ mũhuro wa riũa Ngai aũbangire na imera, seasons, imera kĩmera gĩkĩ na kĩmera gĩkĩ. Tarĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ kurĩte mbura mũno ona nĩ kururĩtie ngari na ĩgakururia andũ ĩkoraga andũ. Matũra maingĩ marahĩte maĩ no kahinda kararĩ ho rĩ kũraiyũrĩte rũkũngũ. Kĩmera kĩa mbura gĩakinya yuraga ĩkaraha, kĩa riũa gĩakinya guothe gũgakaragacuka nginya mĩgũnda ĩkaga irio. Mũtũrĩre wa mũhuro wa riũa Ngai aũgaire na imera. Tũthomere 3 kuri hau kĩambĩrĩria. Atĩrĩrĩ, kĩndũ o gĩothe kĩrĩ na ihinda rĩakĩo, ona ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Ũrĩ hĩndĩ ya gũciarwo ona hĩndĩ ya gũkua, hĩndĩ ya kũhanda ona hĩndĩ ya kũmunya kĩrĩa kĩhande, hĩndĩ ya kũraga ona hĩndĩ ya kũhonia, hĩndĩ ya gũtharia ona hĩndĩ ya gwaka, hĩndĩ ya kũrĩra ona hĩndĩ ya gũtheka, hĩndĩ ya gwĩthikĩra ona hĩndĩ ya kũina, hĩndĩ ya kũhuruja mahiga ona hĩndĩ ya kũmacokereria, hĩndĩ ya kũhĩmbĩria ona hĩndĩ ya kwĩhinga kũhĩmbĩria, hĩndĩ ya gũcaria ona hĩndĩ ya kũrwo nĩ indo, hĩndĩ ya kũiga ona hĩndĩ ya gũte. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Atĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa o ũndũ nĩ ũrĩ hĩndĩ yaguo, o ũndũ nĩ ũrĩ hĩndĩ yaguo. Ũngĩrora we mwene o hau ũrĩ wĩthukie we mwene nĩ ũgũkorerera mĩaka 10 mĩhetũku aicu ũguo hana tiguo ũrahanaga. Mwathani agocwo. He mũndũ mĩaka 10 ndarĩ rũteru no rĩu igomanĩte gũkũ guothe. He mũndũ mĩaka 10 na thutha ndarĩ mbuĩ handũ
riu ni igomanire heka ire tu gatarare nyondo miaka 10 mihituku na riu ciurite githuri hena ngi miaka 10 ciurite githuri riu cikianda thaa kenda na ni kimera he kimera gia kurungara na he kimera gia kuinama he kimera gia gukufia na he kimera gia gucema he kimera gia gwikira kiratu kia mukanye takiki kina mathira haha na he hindi ya gwikira raba na tibesha cia kiratu ciagite no ni atiriri wareherwo kia mukanye no uheanire tondu kimera kia mukanye ni gikinyaga muthia na gia kinya muthia wega ni gwitikira ni gia katia itwaraniria andu aitu wega ni gwitikira ni gia katia mwathani akumio muturire ni kimera ati o undu wena ihinda riaguo tugikirwo atiriri hena hindi ya guciarwo na hindi ya gukua tutinerwo ni miaka igana kana ni mieri igana no ikarage uwi he hindi ya guciarwo na he hindi ya gukua riu taru ithuothe twi guku nyumba ino ri hatire mundu wi guku taciarirwo ithuothe kimera kia mbere ni tuhetukite no he kimera kingi gia gukua na gutiragwo atiriri ugathina ruwi ukagwa na ngari ukareo ne hiti cia kuria Juja farm gutiragwo no gukua no ki urawathina ruwi ni akua urawareo ni mbogo ni akua wa accident ni akatia no ni hekwire twatiriri hindi ya guciarwo na hindi ya gukua riu tondu no agiciarirwo ri hakiri na giathi kingi gia gugikua he mundu ndaganaga nake wainire rwimbo kiuga ati na ndikiri korona bara nake ati thakame ya mundu wa Ngai ndigaitika thi ta ya nyamu kana kiimba giake kihutio ni nyamu kana mundu mwihia ni ndeganaga na uhoro ucio moca riria twaragwo ndare honoku ni riku ni ri kani ya ndware honoku matikahutio ni nyamu kana mundu mwihia tondu mundu ni mwega ni muhonoku na ni akua moca ri ya honoki ri ni riku nigetha ndakahutio ni mundu mwihia kirikano kirauga atiriri uria mundu uria muthingu akuaga noguo mundu ramaganu ekaga atia ngari iragaragara ikoraga bishopu ikoraga muico guthia kuiana ikuru ikoraga mumara wako inange magathianira hamwe kiria kina batare kumenya atiriri tondu muthenya wa gukua ni wakinya ri wakuriuka tondu wiho ri ukariuka urorete naku riu tondu kimera kia mbere ni kihituku ri gitu ithuothe ri mwathani agocwo na he kingi gitigaru ri urakibatara kwihariria mwathani agocwo mundu rathie thabari ndangihagira githeri atumia mundu wetereire ngari ya guthie moro ndangihagira githeri gitigo na ndaramenya ngari gukinya mathaa mariku mwathani agocwo ndungihagira githeri ugithiaga thabari riu wakimenya he kimera gitari hanene ri kongigiikara ta mundu uragitura guku atia kongigiikara ungikara ta wakinyire na ndukinyite ni guthie urathie mwathani agocwo nigetha umenye no kimera ri ithe wa Shiro ri aragiikaraga ta hau ikarite na titene ori araukaga memorio muthe ithe wa Shiro arathia nginya micemani ya maomboresi na araikara hau ikarite uguo hena kimera gia guthie maomboresi mene na he kimera gia gukirwo maku oi hau ikarite no hwara ikaraga nagethikira oguo rethikira nagathikiriria kiugo oguo rathikiriria ona ringi anomiriria andu turia ndiramumiriria umuthi no ni kimera gia kumaniriria mwathani agocwo aria turomiriria umuthi ya Njoroge ndiramena handu kucia makiro mihango-ini mana korwo nao makiumaniriria tondu hari kimera gia kumiriria andu na he kimera gia kumiririo na turero atiriri iturari nao mathiko na turero atiriri atiriu ningi ati he hindi ya gucokereria na he hindi ya kurwo ni kiria uracokereirie he hindi ya kuhimbiria na hindi tari yaki mwathani akumio ona aria manahimbiria ithe wa Shiro muthenya wa Friday hatiri mundu kamuhimbiria ti mundu kamuhimbiria tondu hikimera gia kuhimbaniria ni kiria atia
nĩ tũranyitana. Hatirĩ mũndũ kahĩmbĩrithio Wachirũ ona ciana ciake itikamũhĩmbĩria ikamũrora ũguo, tondũ hĩndĩ ya kũhĩmbanĩria kĩmera nĩ kĩrĩa kĩrĩ atĩa. Nĩ ndakuona. Hĩndĩ ya kũhĩmbanĩria kĩmera nĩ kĩrathirire. Ũmũthĩ tũhĩmbanĩrie, akorwo nĩ wendaga kũhĩmbĩria hĩmbĩria ũmũthĩ, tondũ nĩ wage kũhĩmbĩria rĩngĩ ũndore ũguo. Mwathani akumio. Na nĩkĩo wonaga ona andũ mendanĩte mũno, mũthuri na mũtumia mendanĩte na wendo mũingĩ mũno makĩria, ũkĩũkĩra ũtukũ ũigue mũthuri eka magũrũ ũguo ainaini ũguo, wokĩra ũkorere biũ biũ nĩ ainainia na nĩacoka nĩatiga kũinainia, rĩu nĩahorera. Rĩu hau ahorerera, kuna hau ahorerera, hau wokĩra ũguo na wauga mbu, ona ndũmĩte biũ kana nĩathire, no nĩ wauga mbu. Nĩũĩ rĩu ona ndũngiuga mũkome mũgathiĩ kĩroko, mũkomei akĩrĩ o ũyũ muma nake na nĩwe mũtũraga nake, mũtikomei gwakia kĩroko rĩ tũgatwara mocarĩ. Gũtirĩ ũguo wokĩra ũguo wakora nĩathiĩ, kĩmera gĩa gũkoma hamwe, kĩmera gĩa kũhĩmbanĩria gĩthiragĩra hau. Ũndũ wothe gũkũ thĩ nĩ kĩmera. Mwathani agocwo. Rĩu wakĩmenya nĩ kĩmera rĩ, ũrĩa wĩ kĩmera-inĩ gĩa thĩna rĩ, arĩa mataingĩrĩte thĩna-inĩ rĩ, nĩ jukumu itũ gũthiĩ kũmũnyitĩrĩra na kũmũmĩrĩria na kũmũteithĩrĩria ithuĩ tũtaingĩrĩte kĩmera-inĩ kĩu. Mwathani agocwo. Gũtirĩ ruo rũiguanagĩrwo, kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ ngoro ĩmenyagĩra ũcũngũ ũrĩa ĩnaguo. Ndagĩtarĩ nĩathimaga pressure, agathima cukari na akauga ũkinyĩte cigana, na agathima gũtweka gwa thakame, na agathima gũteng'era gwa thakame. Mwathani akumio. No gũtirĩ ndagĩtarĩ ũthimaga mũigana wa ruo, atĩ ruo araigua ruo grade cigana ona, gũtirĩ mũigana wa kĩ. Ngoro nyene niwe koragwo na gĩthimi kĩa ruo, na nĩkĩo ũtabatiĩ kwĩra mũndũ ndĩramenya ũrĩa ũreka atĩa akĩrĩ maheni. Mwathani agocwo. Ũngĩgĩkora atumia erĩ makuĩrwo, ũyũ nĩ akuĩrwo na ũyũ nĩ akuĩrwo, ũyũ ahũrĩkĩte piũ nĩ ta gũthira arathira, ũyũ nake nĩ tokire maomboreci ma mũndũ ũngĩ ũyũ, tondũ erĩ rĩ makuĩrirwo nĩ athuri. Number 1, erĩ makuĩrirwo nĩ athuri, no ũyũ ũmwe rĩ nĩ mũthuri rĩtwa tondũ eho, kana mũthuri mbica tondũ eho, tiagĩthomithie ciana, tiagũrĩre ciana nguo, tiarĩhe nyũmba, tiĩke atĩa, no arĩ o haha. Rĩu ũkĩrĩa mũtumia ũyũ nĩ akuĩrwo ĩ, kĩrĩa kĩehera rĩ no ithe wa ciana, just that, na mũthuri wake. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ arusi, tondũ arĩcaragia mbia cia nyũmba o ũrĩa arekaga atĩa, arĩthomithagia ciana o ũrĩa arekaga atĩa. Rĩu ũyũ rĩ no kĩbica kĩehera nyũmba, na rĩngĩ kĩehera na gĩthirani, kĩeheranĩra na gĩthirani kĩa mũthemba. Kwanja rĩu acio useless me ithirani mũno. Ũyũ ũngĩ nake rĩ akuĩrwo nĩ mũthuri, na akuĩrwo nĩ mũrata marendanĩte, akuĩrwo nĩ mũrata wa ciana ciake, akuĩrwo nĩ mũteithia wa ciana ciake. Nĩ tũranyitana. Rĩu ũyũ ũmwe rĩ ruo rwake rĩ ũtiganaine na ruo ũyũ. Ngoro nĩyo ĩmenyagĩra ruo rũrĩa ĩna ruo. Mwathani agocwo. Rĩu ũrĩa waingĩra thĩna-inĩ wa kĩmera kĩu torĩa aya maingĩrĩte rĩ, na torĩa tũromagĩrĩria angĩ o gũkũ barĩa kũinga rĩ, na nĩ ngũgoca Ngai mũno tondũ me gũkũ na ira tũratindire nao. Jina la Bwana litukuzwe. Nĩtwa la Mwathani lirogocwo. Rĩu ũteithio ũrĩa tũngĩteithia mũndũ ũrĩa waingĩra thĩinĩ wa kĩmera gĩa thĩna rĩ, kĩmera kĩa ruo rĩ, nĩ kũmũsapota na kĩrĩa kĩrabatarania nĩgetha ehere kĩmera kĩu, tondũ gĩtigũgĩtũra. Gũtirĩ kĩmera gĩtũraga. Mwathani akumio. Ona we wĩna thĩna, kana nĩ wa mũrimũ kana nĩ wa wagi, gũtirĩ kĩmera gĩtũraga, tondũ mũkombi nĩ akinyaga hĩndĩ akambĩrĩria gũkombanĩra, mũhoi nĩ akinyaga handũ akambĩrĩria kũheana. Mwathani akumio. Tũreka twerwo atĩrĩrĩ nĩgetha tũharĩrĩke wega, atĩ he hĩndĩ ya gũtheka na hĩndĩ ya kĩ? He hĩndĩ ya gũtheka. Watua gũtheka, theka piũ, tondũ ũramenya kĩmera gĩa gũtheka rĩ kĩigana atĩa. Mwathani agocwo. Na kĩarĩka gĩa gũtheka rĩ kĩa ruo nĩ gĩũkaga. Ta rĩu gũkũ nyũmba ĩno ti andũ aingĩ matarĩ maitarĩ ithori rĩa ruo.
nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ kana nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ ũngĩ. Mwathani akumio. Na ti andũ aingĩ me nyũmba ĩno matarĩ makorwo na kĩmera gĩa gũkena. Rĩu hĩndĩ ĩyo gĩkenete rĩrĩa andũ kĩmera kĩa maembe gĩoka, ũguo tũrera gũtukanie maembe ũthondeke fooding, maembe, mananathi na kĩtiga. Kĩmera kĩa maembe gĩoka rĩa maembe biũ, gĩoka kĩa makondobia rĩa makondo biũ, igathombocane na kũu nda thĩinĩ. Kĩmera gĩoka kĩa maembe we kura maembe kabisa, gĩoka kĩa makorobia rĩa makorobia biũ, gĩoka kĩa marigũ rĩa marigũ biũ, nda nĩ ĩmwe. Tia kũhe stress cia gũthiĩ kũgũra maembe mena goro atĩ nĩgetha ũtukanie rĩa kĩrĩa gĩ thoko ndagĩka-inĩ ĩyo. Kĩmera kĩa maembe nĩ kĩa maembe na mahĩtũka nĩ mahĩtũka. Kĩmera gĩa gũkena kĩho na nĩ gĩkinyaga mũthia. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kĩmera gĩa gũkena kĩho rĩ, tiga kwĩĩkĩra stress itarĩ njĩra, kenera mũtũrĩre tondũ wĩ muoyo. Mwathani akumio. Na ngĩkĩrĩkia, thĩ ĩno nĩ thaka mũno, ona tondũ iyũrĩtwo nĩ mathĩna to marĩkũ maraugire atĩ mũndũ ciarĩtwo nĩ mũndũ mũkaikaraga matukũ manini na maiyũrĩtwo nĩ mĩtangĩko. Bwana asifiwe. Maiyũrĩtwo nĩ kĩ? Nĩ mĩtangĩko. Ta rĩu haha ingĩra mũndũ wothe ũmeretie ndawa ũmũthĩ oe guoko, kana nĩ ya cukari kana nĩ ya ciothe ndawa yothe, kana nĩ Celestine tondũ wa heho, anga nĩ ũraurĩrwo nĩ mbura, nĩ andũ aingĩ mũno mameretie ndawa haha. Ingĩũria mũndũ kwĩrĩga kuona ndagĩtarĩ thikũ ici ci haha ũguo, angĩ nĩ megũthiĩte ũmũthĩ. Ũguo mũtũrĩre ũyũ rĩ ũiyũrĩtwo nĩ mĩtangĩko, na tondũ waiyũrwo nĩ mĩtangĩko ũguo rĩ tũtiendaga kwehera gũkũ. Hĩndĩ kwaurire mbura ndĩ taũni, mbura nene mũno we, ĩrĩa ĩthereragia maĩ, andũ magĩkĩra barabara, ngĩona kĩonje arĩa mathiaga makurutũkĩte ũguo gũkũ thĩ, kĩragerera maĩ-inĩ ũguo kurutũkĩte ũguo, ũkamũiguĩra thani ũrĩa ũrona tena thĩna. Hakiuma ngari na rũgongo harĩa ũteroka na gũkũ Riverside, yarĩ anga na mũrebi, ĩroka ĩhũrĩte maĩ yũkĩte ũguo ĩhũrĩte maĩ. Reke ngwĩre kĩonje kĩrĩa mũthiĩre ũrĩa gĩathire gũkĩra barabara kĩrora gĩtigakue, no we ũrona ta kĩna thĩna mũingĩ biũ, ta kĩngĩrekereria gĩkue kĩeherere thĩna. Thĩno nĩ njega we, thĩno nĩ njega, no yagĩraga akorwo meciria maku nĩ ũkũmatua positive. Rora maũndũ marĩa mega megũkũ, tigana na mathĩna marĩa mekuo, rora maũndũ marĩa mega mekuo. Ngai nĩ atuĩkĩte maũndũ mega mũno, ona kwĩna mathĩna nĩ atuĩkĩte wega. Rekei tũkenerere kĩmera gĩkĩ kĩa maũndũ mega, tondũ kĩmera kĩa maũndũ moru no kĩroka. Thĩno nĩ imera. Mwathani akumio. Hĩndĩ ya gũcokereria na hĩndĩ ya kũrwo nĩ kĩrĩa kĩracokereirio. Rĩu mwanake ũgwĩtwo Njoroge haha, hĩndĩ marateretaga na ithe wega, ya hĩndĩ ya family, kwagĩa na family gathering, magacokanĩrĩra makaria wega mũno. Hĩndĩ ĩgacoka kĩmera gĩakinya kĩngĩ, kĩrĩa mekũhĩmbagĩria gĩkeherio, magatigwo ningĩ mekonotete. Mwathani akumio. Rĩu we wĩna aciari ndũramenya kĩmera gĩaku gĩa gũkorwo na ũkĩigana atĩa. Ũrĩa wĩciragia no wĩkĩre mũciari rĩ, mwĩkĩre ihinda rĩrĩ. Ndũĩ atigĩtie ihinda igana atĩa mwehanĩrĩre nake, ũndũ ũtakamwĩkĩra ũndũ rĩngĩ tene na tene. Kĩmera gĩkĩ meho nĩ marorwo wega, nĩ makenio, nĩgetha akorwo mũciari nĩ agũkinya hĩndĩ ya gũthiĩ, athiĩ akenete nĩwe, agũtigĩre kĩrathimo. Na ndũganatigwo na merigwa matĩrĩrĩ, narĩ korwo nĩ ndĩrakoretwo ndathi kuona mũciari, narĩ korwo ndĩrekeire mũciari ũndũ mũna, narĩ korwo we rĩ, o rĩu kĩmera gĩkĩ gĩa gũkorwo na mũciari kĩho rĩ, ĩka ũrĩa ũbataire gwĩka nĩgetha mũciari ũcio waku akene hĩndĩ yake ya gũthiĩ kinya, tondũ no ĩgakinya na no ũthiĩ mbere. Theru marĩkia wĩra, watho nĩ mambate, rĩu no ũkorwo waku warĩ mũnini gũkĩra watho ũguo, no ũthiĩ mbere. No ũtanagĩthiĩ tondũ wamenya ũtigĩtie ihinda rĩigana atĩa rĩ, na mũtũrĩre ũgaĩtwo na thikũ. Mũndũ mũciari nĩ mũndũ mũka aikaraga matukũ, tauga matukũ ti mĩeri ti mĩaka, matukũ. Bwana asifiwe. Ngĩũka haha ndakora athuri mauma haha igũrũ na atumia, ngurubu ĩno ĩhaha Karangũ, Mũbĩa na Martha, ndamakora maikarĩte thĩ haha mũkawa-inĩ, na kuma rĩrĩa tuonanire nao rĩu ndona ithaa nĩ gũthira rĩrathira, na gũtirĩ handũ tũthiĩte, tũikarĩte thĩ haha. Ta wĩhutie ũguo, mwena wa ũmotho, mwena wa ũmotho, mwena wa ũmotho, ngoro ĩkoragwo mwena wa ũmotho. Nĩ ĩragũtha Ngai mũtinjarĩrie na mwĩ muoyo, nĩ ĩragũtha ũguo.
Uguo ni guthii urathii nukuna ya gutha uguo ni ikinya ya gutha ringi ni ikinya ya gutha ringi ni ikinya urorete muhaka-ini uria wiritwo ni aigeirwo mihaka atangika atia nduramenya muhaka wiha ya gutha o uguo nukuna yahutia muhaka ugikira barabara haria ukwanurirwo hau ni kibandi hau ahutiria muhaka ndungiagarara muhaka ucio na nginya uikarite thi no iratara uguo no urathie no uikarite thi no muturire-ini waku no ureka atia urorete muhaka-ini nukire mundu atiriri ucio muriganiti nake wiguithanie na Ngai utanahutia muhaka Ngai ndumwire eigithanie na Ngai atanahutia muhaka tondu muhaka no urihutia na wahutia muhaka wi mwanake wi muiritu wahutia utuku wahutia muthenya wahutia muhaka ni wathie na hatire ihinda ringi nginya witorokomete akorwo ngoro no iragutha no urathie urorete muhaka-ini nikio ona mundu ni akomaga kiroko mugithi kumwita ndaretika arakuire utuku ararwaririo nikio utuku na arakua tondu na akomete ngoro no irahura uguo no aratiruka arorete muhaka-ini ona ru twi haha no turathie ni ndirathie nawe ni urathie ru thina ni uyu no korwo wakwa wi haha na waku wi haria kana waku wi haha riu mundu arihutagia muhaka kuringana na muhaka uria aigeirwo we mwene na uhutia hatire rugano rungi wi muhonoku wahutia muhaka ni wathie wi muthuri wahutia muhaka ni wathie wi mwanake kana wi mwana wahutia muhaka ni wathie riu riria rothe rikoragwo hurukite ukehutagia haha mwena wa umotho waigua ngoro ni iragutha ukaririkana no guthonga ureka atia no guthonga thongora karu tuthongete kumera tuikarire haha tuthiete na turorete muhaka-ini kimera gia gutura muhuro wa riua gikinye mucio ni muico riu aria magikinyirwo kimera kiao ni umwe wao kwehera ri wira witu ni kumanyitirira na kumasapota na kumomiriria nigetha mahituke kimera giki nao matuike a kumiriria angi ritwa la Mwathani rirogocwo Bwana asifiwe mundu muciare ikaraga matuku manyinya hitukaga ta kiruru na ndangikindiria ni atarirwo matuku ahiana ta muthukumi na ni aigeirwo mihaka iri atangia Mwathani akumio riu wimenyerero tanahutia muhaka na wiguithanie na mwene muhaka nigetha wa uhutia ri mugatwarana wega Bwana asifiwe kuoha kiremba ti kwiguithania na mwene muhaka na wekira bururu na ti kwiguithania na mwene muhaka Bwana asifiwe kwiguithania na mwene muhaka ri ni gwika undu umwe tu kwenda kiria Ngai endete na guthura kiria Ngai athuire uthingu nduri handu hangi gutuika muthingu ni kwenda kiria Ngai endete na guthura kiria Ngai athuire Bwana asifiwe ndukandu gothe utangimenyithia Ngai ugika undu tangira mwathani riu uria ndeciria Bwana asifiwe kaundu gothe utangimenyithia mwathani uria urenda gwika na no ugwika no ndungimumenyithia ndakendete tondu korwo ni kaundu endete no mwire mwathani undathime ngiumagara na undathime kwenda uria Ngai endete na guthura kiria Ngai athuire ucio niguo thingu Ngai amurathime mugikaga maundu maria mothe Ngai endete na mukimena maria mothe Ngai amenete wow rekei tumu appreciate na njira njega mundu utanaigua kiu ni ndarigwo atiriri thikirigo kingiokaigua so much direct na gioka kiguthete o haria ho matha witu thengio muno mundu wa Ngai ni tondu wa gutuhe kiugo so much timely na ni twakena muno na nie hakwa ni ndaigua ndamaka muno nyina wa Ciro witu ati ona hurukite haro ndireka ate no ndirathonga njerekeire muhaka-ini riu mubia arecinie muhaka ogata mubia undu wothe utangihoya kiambiriria kiega na kirikiro kiega oro ucio ni wanjagirira muno thank you so much na ni tondu wa undu ucio ngwenda wika maundu meri tu
Undu wa mbere kwenda family, andu a family no aria mari haha mwitikire kurugama na iguru. Na ihenya andu a family aria muri guku murugame muke haha. Na ihenya andu a family muke haha, akorwo wa family no na ni ukire witikire guka nigetha urugame haha, ni wira wakwa tu no kumuonithania kuri andu aya nigetha tondu kwihikwa ya gukorwo kwina mundu ugwititwo na gitio kia murata wake na ni ngigithongaga uguo nigetha mukimenya haria family kinyite. Acio nio andu a family aria mari guku, tikuga ati no nio family yothe, aca no ndo family ino aria riu mari guku Nairobi. Ni gwenda gwitikia muno muno makiria ati acio angi mari na kuu gicagi onao hari na maundu maria maragika kuo. Njoroge wiha kindly ndagika imwe tumenyithe na andu aya ona ihenya. Ndamugithi nyothe murega wetwo Elisha no hikitie kairitu karia gaitu twendete muno na ni tumwendete kairitu kau ni kwa moko iguru wetwo Faragu no wethitho wakwa toke Faragu wetwo Zakari Mwaura wetwo Badia Buru uyu niwe mutumia wa Zakari Mwaura basi nake uyu niwe mwa brother itu nguru wetwo John Murigi. Uyu niwe wete mwiritu witu uria mukuru muno etagwo ithe wa Njeke athoma kuria PCG nake niwe mutumia wake. Nake cio raikara thi atekwenda ku introduce niwe mutumia wakwa ni etigagira muno handu hothe hangikorwo hatari na borithi tondu Biblia twiraga ati he mutumia umwe wari muthaka muno akiiywo riu nake ni aroraga okorwo hatie na borithi agathie nigetha ndakaiyo. Ngai amurathime. Bas uyu nake etagwo Kameme ni Eroda brother no muthuri uyu hurukite kaithire tu ndagika imwe ni my dad ni baba witu na Maria muno mwe na muthuri wa Julia Rusi wetwo Gideon Mwaura nake uyu etagwo Njoroge Tanie na ni arutite wira mwega. Ngai amurathime. Twina ngiwe haha tukurega kumu introduce keiye gwete. Muriega mwathani Jesu arogocwo kai thengio ima thengio ni guka mundu rimwe ni ahotagwo ni wendo wa andu na wendo wa Ngai ona akiendaga gwitua agakora tu ni araremwo nguga tu Ngai wa mwaro mwika wega ni tondu wa gutwitika ihinda riri tutigitwo ni baba witu na otoguo tukoretwo tukimwira ati ni turendete baba witu muno na ngwiciria nikio Njoroge aranengera ni tondu nioi ati ni turendete baba witu na njira nene na riu wendi wa Ngai wigwikika gutiri undu tungiuga no twitikirire na ithu tukorwo riu tugihariria otoguo twerwo ni mutungatiri Kimunyi ati hindire yothe ngoro irahura ukamenya onawe wi thabari-ini ni tugutia Ngai wa iguru muno ni tondu wa matuku maria aratuhete na mzee ndika niguo Njoroge kwendete njuge ni tondu wa matuku maria aratuhete na mzee ni tondu kwa andu aria moi especially andu aria kurino ni moi mzee arari mundu wa ngoro njega arari mundu wendete andu na ni arahuragira andu thimu aikara ona tutaramuririkana agakuhurira thimu na Karangu ni muira uhoro ucio tondu ni akoretwo akimwita muno akamuhurira thimu akamwira kimwana giakwa nduke na Karangu ni akoretwo agithie na makaraniria muno noguo aratwikaga ithu ta family ona ta waikara hanini agakuhurira thimu koguo nguga ati Ngai akite kwenda gwake mzee ni arathire na arathire oaine na Ngai arathire mundu wimenyereire muno otoguo turerwo ati mundu akamenyagirira muno njira ciake ni tondu ihinda riria rigukinya ria guthie nduri undu ungiungika maundu magikuo ni Ngai urehaga hamwe na uguo ni kwenda kuoya kanya gaka ndimucokerie ngatho cia mwanya ni tondu andu aingi ona matiramenyete uhoro uyu no ni tukoretwo tugitanirwo na njira nene muno ni twatumire arata itu andu atare mena network nene muno andu aria mena influence muno na tondu mzee ti mundu wikiriga kuri andu mzee aturite haria nduka-ini hindi ria mama ari ho na akoretwo hau agitumira andu kanjo
na nĩ akoretwo akĩrutĩra andũ wĩra mũingĩ mũno. Andũ aingĩ magĩka ũhiki including ithaka ũrĩa matumĩirwo kanjũ nĩ mzee. Mzee nĩ arakoretwo agĩturutĩra wĩra mwega, na hĩndĩ ĩrĩa aciari aitũ makorirwo metĩtwo nĩ Mwathani magĩthiĩ kũhurũka, mũciari ũrĩa twatigĩirwo wa hakuhĩ mũno nĩ mzee, na arata akwa nĩ moĩ ũguo, tondũ ndĩraikaraga ngamera nĩtũthiĩ tũgacerere mzee, o tũikaikara ngamera nĩtũthiĩ tũkarore mzee, tondũ akorwo kũrĩ mũndũ niĩ ndĩroĩ wĩ ũgĩ mũingĩ mũno nĩ mzee. Mzee mũngĩraikarire nake ndagĩka 5 nĩ ũramenyaga maũndũ maingĩ mũno. Tarĩu ũndũ ũmwe anjĩrire wa magegania mũno gũtũra ndirikanĩte, anjĩrire rĩrĩa rĩtwa rĩa mwana wakwa rĩaheanirwo, kamwana gaitũ karĩa kanini rĩu ge form 3, anjĩrire rĩrĩa rĩtwa rĩa mwana ũcio rĩaheanirwo, na rĩaheanĩtwo tene 1970s, ona niĩ ona ndiamenyekete kana nĩ ngakorwo ona njiarĩtwo, na ndiamenyekete kana nĩ ngakorwo njũkĩte mũciĩ ũcio. No hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa gũciana, hĩndĩ ya mam, kwagĩa mwana makahoya, makoria rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩa mwana ũyũ, gũgatuĩka aca ihinda bado. Na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani andeithirie ngĩkorwo ndeithĩkĩte, mzee nĩ anjĩrire na akĩnjĩra atĩ mwana ũyũ ndegwĩtwo marĩtwa macio mangĩ mothe ũrabangĩte. Niĩ ndandĩkĩte marĩtwa o ta ũrĩa ũgĩ wa mũndũ ũgĩkoragwo, na o ta ũrĩa mũĩ kahinda karĩa tũrĩ, mũndũ aretha kĩrĩtwa kĩrĩa kĩega. Niĩ koguo nĩ ndabangĩte marĩtwa, na hĩndĩ ĩrĩa mzee okire akĩnjĩra mwana ũyũ etagwo Solomon. Niĩ ndatara Solomon ma, ta imagine Suleimani, rĩtwa riumaga page mwena ũyũ rĩgakinya mũico ũyũ ũngĩ. No rĩu ngĩgĩtĩkĩra tondũ nĩ igũrũ rĩaririe, na rĩaririe 1970, ona no ũkararie ũhoro wa Ngai ndũngĩkararia. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrakoretwo tũkĩaranĩria nake mũno, nĩ aranjĩra rĩtwa rĩu onakorwo nĩ Suleimani Mwathani akĩheana rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩake, aheanire rĩtwa rĩtagwo Jedidiah. Niĩ ndiaiguĩte rĩtwa ta rĩu. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa mũrĩonaga njenga wakwa mũkamenya atĩ no ĩtwo Suleimani na no ĩtwo Jedidiah, na actually arandigaire rĩtwa rĩu. Aranjĩra korwo nĩ rĩrĩa wandĩkaga kĩbandĩ, korwo nĩ rĩrĩa wandĩkaga certificate, ingĩakũreheire rĩtwa rĩu ngwĩre mwanake ũyũ waku nĩ etwo Jedidiah Njenga. Koguo rĩ, ũcio no ũndũ ũmwe wa marĩa ndenicagĩra mzee. Nĩ aheaga tũ story mũno, ndathi kũmũcerera na akandũma kũrĩ arata ake. Hĩndĩ arandũmaga kwĩ Wachirũ akanjĩra mamu wanyu arĩ o hau, ngamwĩra arĩ oho. Akandũma kwĩ Mwathi akanjũria mũtungatĩri ũcio arĩ oho, ngamwĩra arĩ oho. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno, na makĩria maũndũ macio mangĩ mothe arakĩrĩ mũndũ wendete Ngai mũno, nĩ tondũ nĩ aratũhoyagĩra mũno. Ciana ici citũ no cihote kuuga ũguo atĩ nĩ aratũhoyagĩra Ngai mũno, ona rĩrĩa kwahana ta kũngĩritũha niĩ ndĩramũhũragĩra thimũ gĩkomba. Andũ arĩa moĩ ngoragwo gĩkomba, kũngĩraheire thimũ ya mbere ĩrakoragwo ya mzee, ngamwĩra baba nĩ gũkĩhanire ũguo, akanjĩra nĩ njiguire na kameme na ndũkamake, Ngai nĩwe ũrathimanaga na Ngai nĩwe ũheanaga. Koguo kwĩ maũndũ maingĩ mũno ngũkorwo ngĩmĩcĩra mzee mũno, no tondũ nĩ Ngai na Ngai ekĩte kwenda gwake, nĩ tũkũiganĩra na twĩre Ngai rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Koguo mũigue tu nĩ tũkenetio mũno nĩ inyuĩ, nĩ tondũ nĩ mũtũhete mbeca citũ, andũ ta Mũbĩ, andũ ta Karangũ, andũ ta Warea, andũ ta Wandaro nĩ ekũhũrĩire thimũ na njĩra ndegũkorwo hamwe na ithuĩ ũmũthĩ no nĩ agoka Friday, na andũ aingĩ mũno akina Haron nĩ mũtũrutĩire wĩra mwega mũno. Nguga Ngai wa mwaro mũrathima. Andũ nĩ matwĩtanĩire na njĩra nene. Tarĩu kũrĩ andũ mahũrĩra thimũ mũno, ona harĩa atungatĩri megũkaga na makorwo magĩa na kathĩna ka ngari, koguo manjĩra njũke tu njugie atĩ twĩ hamwe mũno na Ngai nĩ egũtũteithia. Mũthenya wa Friday nĩ ngũmwĩhoya onaguo mũgetĩkĩra mũke tũthiĩ tumagarie mzee, tũmũhe gĩtĩo kĩa mũico, na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Mwathani atũmĩrĩirie mũno na tũtirĩ na thirĩ. So Ngai wa mwaro mũrathima amwĩke wega na mwende mũno. Asante. Thank you. Nĩ tondũ wa ũhoro ũcio watwĩra na warĩtie ũguo nĩ tũramenya ũcio nĩ mwario wa family. Ngwenda kũhe mũndũ wa mũico ũrĩa ũgũkorwo akĩrepresent kanitha witũ, tondũ mzee ararĩ mũtungatĩri witũ wa kanitha wa JPC, kũgwĩtĩkĩria secretary general wa kanitha ithe wareto na ciugo hũthũ mũno nĩgetha ũke warie kwa niaba ya kanitha nĩgetha kumia hau
riu tuthi kinya riu ringi. Karibu sana, kei tumu appreciate na njira njega. Mwathani agocwo. Maritwa njitagwo Samoro Karanja na kanitha-inĩ ũcio wa JPC, na kanitha wa JPC nĩ tũkoretwo kũu aka nĩkuo andũ rĩu mararĩkia wĩra mũno, tondũ o rĩu kahinda gatarĩ kũraihu nĩho mũtongoria witũ tũrarĩ na mathiko manene mũno nĩ ũndũ wa mũtongoria witũ Archbishop tũrakorirwo twamũhurũkia, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ningĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa Pastor Ibrahim. Rĩu ũndũ hau mbere ũtongoria-inĩ nĩho wĩra ũrakĩrĩkĩrio mũno, rĩu ona nĩ tũragĩa na guoya, na ona chairman harĩa onake nĩ araigua ũhoro ũcio tũrarehe thĩna, tondũ ona ũgĩthiaga ũguo basi ũguo nĩ gũkana, no tũrakĩhoka aya angĩ nĩ tũgĩtigarĩtie matukũ maingaingĩ na nĩ tũgũkĩhunjangia, na wĩra ũngĩgĩkorwo wĩ hakuhĩ gwĩthira nĩ tũkwĩra Ngai atuongerere wĩra nĩgetha tũkĩrutange wĩra tũtanagĩkinya mũhaka-inĩ. Nĩ ngwenda kũgweta o ciugo nini cia mũthuri ũyũ gwĩtwo Ibrahim. Njuge niĩ kũmũmenya rita rĩakwa rĩa mbere nĩ ũhoro wa ma, o ta ũguo kwagwetwo nĩwe wandumĩire kanjũ yakwa ya ũhiki, na kanjũ ũyũ nĩ ndigwĩciria he mũndũ ũninaga kanjũ. He mũndũ ũrĩ wanina kanjũ ĩkaninwo nĩ kĩ? Ndigwĩciria he mũndũ ũninĩte kanjũ. Arĩa nĩ ũninĩte kanjũ ũndũ nĩ wahikanirie mbere yakwa nginya ya mbere. Ona he tũkanjũ tũngĩ twekĩraga ona tũtahikanĩtie atĩ anga nĩ twakĩra gĩkĩro kĩngĩ ĩkũringana na gĩthomo kĩrĩa mũndũ aumĩte kanake. Ona kũrĩa ndathomaga ndĩciragia harĩa karĩ, tondũ ona mbere ndigwĩciria nĩ rĩa kanjũ, ndirĩ ndaigua ũhoro wa mũthemba ta ũcio. Na ndĩrenda kuga ũhoro wa mũthuri ũyũ ndĩũgweta na njĩra nguhĩ mũno, tondũ nĩ ngwenda gũtigĩria chairman wakwa njuge ndamũmenyire wega ngoro yake thĩinĩ, tiga mũrutĩre wa wĩra ũguo oĩkaine na kũruta wĩra. Ndamũmenyire na njĩra ĩngĩ rĩrĩa itũra ritũ rĩa kũrĩa Karũgia mũtongoria ũcio tũrahurũkirie rĩrĩa augire itũra rĩu nĩ rĩkinyĩte gũkorwo rĩna mũrũgamĩrĩri arĩ gĩkĩro-inĩ kĩa Reverend. Na rĩrĩa twacũthagĩrĩria ũguo, ithuĩ maitho maitũ marĩa Samuel aroraga namo, ithuĩ twĩna chairman ona nginya mũtongoria witũ Archbishop ũcio tũrahurũkirie, ithuĩ tuonete mũthuri ũyũ. Na rĩrĩa twabangire thabarĩ ya gũthiĩ kuo nĩgetha rĩu tũkĩbange ũrĩa egũtuĩka Reverend, ũrĩa arĩrũgamagĩrĩra gĩikaro kĩu, twathire na mũthuri ũyũ na tũgĩthiĩ na Archbishop na tũkĩmenyithia andũ a itũra rĩu atĩ nĩ tũgagĩkorwo tũkĩrĩ kũu. Na hakĩrĩ ũhoro mũnene rĩrĩa gwakĩmenyekire atĩ Archbishop nĩ arathiĩ kuo, na tũgĩkora tũgĩetereirwo nĩ andũ a itũra rĩu, yani athuri a itũra rĩu. Na tondũ twamamenyithĩtie kĩrĩa kĩratũma tũthiĩ kuo, nyũmba ĩrĩa twaikarire, tondũ nĩ nyũmba ya mũcirika witũ wĩtagwo Julius, na rĩrĩa twakĩrĩkirie kũrĩa na maũndũ marĩa twagĩtugirwo namo, nĩguo twaheanire gĩtũmi gĩa gũkorwo tũrĩ gĩikaro-inĩ kĩu, ona akorwo nĩ twamahutĩirie. Ithuĩ tũgĩthiĩ twathiĩte nĩgetha tũiguithanĩrie mũthuri ũyũ atuĩke Reverend wa gĩikaro kĩu. No ũhoro ũrĩa mũnene rĩrĩa we mwene oririo augire we mĩaka yake na wĩra ũrĩa arutĩte, arotire mwanake tũtangĩeciria ũhoro wake, nĩ mũmũĩ wĩtagwo Julius, akiuga gĩkĩ nĩkĩo gĩcaũ gĩthĩ, nĩkĩo gĩkũhota wĩra, ĩno nĩyo njaũ ĩrĩa ĩkũhota wĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Hau nĩho niĩ ndamũmenyire na njĩra ĩngĩ atĩ mũndũ ũcio kana mũthuri ũyũ ũhurũkĩte
nĩendete andũ arĩa angĩ gũkĩra ũrĩa eyendete, atĩ no ũhũne nowe ararĩre, ũrĩa twendete ũnene, ũrĩa andũ ũnene ũrũagĩrwo, ũrĩa ũnene ũrĩ thogora mũnene, ũrĩa ũrutagĩrwo thogora mũnene, nowe mwene ndabatarire ũnene ũcio, na nĩkĩo arahurũkire arĩ gĩkĩro-inĩ kĩa pastor, atũneire mũndũ mũnini mũno wĩtagwo Julius agĩtuĩka mũnene wa gĩikaro kĩu. Ũguo niĩ mũthuri ũyũ, niĩ ngĩaria ũhoro wa mũthuri ũyũ, nĩ nguga ti andũ aingĩ mahana mũthuri ũyũ, na ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra wĩra kana gĩtĩ kĩa mũthemba ta ũcio, au metĩkĩre mauge atĩ handũ haneo gĩtĩ kĩu nĩ kĩneo mũndũ ũrĩa atĩ athagwo nĩ mwana wake, ahoyagĩrwo nĩ mwana wake, atungatagĩrwo nĩ mwana wake, maũndũ mothe, na nĩũĩ ũrĩa ũnene wendekete. Rĩu nĩ twaragia mũno rĩrĩa twareragwo, nĩ twarigagwo nĩkĩ gĩtũmaga atongoria, tiga nĩ ta rĩu tũrona Akũrinũ thikũ matukũ maya tũrĩ, atongoria a Gĩkũrinũ tene, ona marora kuma harĩa mbere, nĩ ũrarora ona nĩ ũrona athuri acio, mũndũ ũcio ndathomekete mĩaka 2, ti wa mĩaka 10, ona ti wa mĩaka 20, na mũthuri ũyũ nĩ akinyĩte handũ hau, na mũthuri ũyũ tũrahurũkirie onake we mwene amũrorete na njĩra ya mũthemba ta ũcio. Ũguo ndenda kuga mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũtarĩ mwĩyendi, nĩ mũndũ ũngĩenda mũndũ ũrĩa ũngĩ atugwo mbere yake, nĩ mũndũ ũngĩenda mũndũ arathimwo mbere yake, na nĩ mũndũ etĩkĩrire mũndũ mwana wake anenehe amũhoyagĩre amũtungatagĩre na akorwo arĩ mũnini wake. Ũguo mũthuri ũrĩa tũraria ũhoro wake mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ndĩmũĩ na njĩra ya mũthemba ta ũcio, ũrĩa niĩ na mũndũ ũngĩ wĩ haha na andũ aingĩ matangĩtĩkĩra. Ũguo nĩ mũthuri, na nĩ nguga ahurũke ũhoro, tuge nĩ arĩkĩtie wĩra, na rĩu aka kanitha witũ wa JPC kũrĩa igũrũ nĩ mũnene mũno, tondũ andũ arĩa tũratara tũrauga njamba citũ no irarũndwo no ithiĩte, na rĩu aka kanitha witũ wa JPC kũrĩa igũrũ nĩ mũnene mũno. Mũthuri ũyũ ngiuga ahurũke ũhoro, na nĩ ngũgĩtigĩria ciamani wakwa kamweke onake akĩgeithanie, tondũ nĩwe twathiĩte nake, na rĩu mũthuri ũrĩa angĩ tũrakĩrĩ nake rĩu nĩ agĩtũtigĩte, ũkĩrona nawe ũkĩgeithanie ũkiuge kana ndeto ta ĩyo noguo yakĩhana. Mũrega inyuothe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, gĩthomo gĩkĩ kĩa Mũkũrinũ nĩ kĩega, no kĩambirwo na mũtu wa Hayata, tondũ gĩtiaramaga wega, gĩthiaga ũguo gĩgatuĩka. Mũtu wa White no ũnenehie cabaci o ũrĩa ũngĩenda, no Yata ũngĩthiĩ gwĩka atĩ ũguo ĩgatuĩka, ithe tiguo gũthiaga. Nĩkĩo no mũkonaga mũndũ nĩ akũrire, ũngĩaregete na wĩra ũguo ũnyitĩte agakũra nginya ndiũĩ nĩ Yata, no nĩ wega. Mũthuri ũcio ũhurũkĩte nĩ mwega, na Ngai nĩ aramwendete, ena mĩaka nĩ angĩrĩte hanini, no ti mũno guo, hau nĩ handũ haha gacigo kaigana ũna. Na reke njuge mwana waku no akwandĩke wĩra angĩkorwo nĩ arathimwo nĩ Ngai agĩa na indo, no akwandĩke wĩra. No ũhoro-inĩ ũcio rĩu ndakĩmwĩra wa Gĩkũrinũ, ona mwathiĩ mũbare wega nĩ mũkuona, tiga rĩrĩa Ngai arĩteithia andũ aya metĩkĩre kũrekia wĩra kana maũgae. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ ta Kanyau na Ini, no ũcio no aigua rĩrĩa twathire kũu rĩ, tũkĩmoria rĩu rĩ, tondũ itũra rĩrĩ nĩ tũrenda mũndũ ũngĩrũgamĩrĩra rĩ, mũkuona atĩ ona inyuĩ magĩgĩkĩrana makĩrana magĩkiuga ũcio moigire, na tũgĩgĩtĩkĩra noguo gũthiaga, na ũhoro ũcio ũgĩkĩagĩra. Ona inyuĩ rĩu mwatigara mwathi kũruta wĩra, gaĩrai andũ aya ethĩ, tondũ mũndũ arĩ gũkinya mĩaka 50 kũringana na Biblia nĩ abataire arute wĩra. Tigai kũrora atĩ kinya ũkerũha na gũkũheo notithi atĩ ona ũgĩthiĩ nĩ tũrona atĩ gũkinyũkia mũndũ ũyũ anga nĩ tha cia Ngai. Koguo andũ nĩ maheo wĩra rĩrĩa mena hinya, mũndũ arutĩre Ngai wĩra nĩgetha agakĩthiĩ gũtwara wĩra wake kũrĩa igũrũ. Ndirenda kuga mũtũrage hau naho mũkĩrore, no mũndũ rĩ wĩra nĩ magayane. Ona wakorwo wĩna mũgũnda tiga gweterera rĩrĩa ũgakũra mũno atĩ nĩguo ũgatinĩria ciana ici.
uria kwendia wake ni agoka mumuthĩnjĩre kĩrĩa gĩgakoho na kũngĩgakorwo hatirĩ mũmũtware gwa thirikari kaburi ikuo. Andũ nĩ maheo mawĩra rĩu marĩ kĩ rathimo-inĩ Ngai tondũ tũrĩ kĩmũcango-inĩ tũtigathimwo. Ito appreciate ira wa muthoni. Awani o mundu matata uro ria tuhega maundu tugakena muno. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa hau twakinya. Ũkũrĩ kwagĩrĩire rĩu cenjirie rĩera na twendaga ũguo. Rĩu nĩ ngwĩtĩkia ona karango kagũthiĩ ũguo gũcikĩte gũtikagũagwe rĩera rĩtikagũagwe nĩgetha andũ makĩigue wega twĩ hamwe. Na nĩ wega ona hĩndĩ andũ macemania ona gũkĩrĩragwo rĩu nĩ wega rĩmwe tũgacenjagia thura nĩgetha tũgagĩkena kidogo nĩ tondũ githĩ tithuĩ twĩ muoyo na kwandĩkĩtwo atĩ Ngai nĩ warĩa mekĩ na tondũ rĩu Ngai nĩ witũ nĩ wega ona ithuĩ ona tũkĩragwo ona tũkĩendagĩrio guoya nĩ kĩmunyi haha ũrĩa ngoro yahũra tũrakuhĩrĩria harĩa rĩu ti atĩ tũtigũkũigua ikara tũraigua nĩguo wega kĩmunyi no tũkũgeria mũno tũkĩririkanaga no hau handũ nĩ ndaigua hahũra kidogo tondũ ona nĩ ndambia kwĩyũria koguo ngoro yahũra nĩ ikinya mũbĩa koguo he ũndũ ndeciria ndĩrĩ hau hĩndĩ wa kũhunjagia rĩu andũ arĩa mũcelebrataga birthday rĩu mwĩcirie mũno wĩcirie nĩkĩ mũcelebrataga ũgacelebrate ũkaririkana na kũrĩa no ũreka atĩa no ũrakuhĩrĩria mũhaka na ti Ũganda. Ngai nĩ mwega mũno. Thank you so much. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hau twakinya. Ngwendaga itanaikara thĩ kana itaneherera nĩgetha nengere mũndũ ũgwĩtwo Karangũ. Hena mũndũ ndero ekwendaga kuga kiugo kĩmwe na ndero oimĩte wa Charity kindly ngũrũ ũkwari kiugo ndũgamĩte oro haha nĩgetha ũke ũtwĩre kaũndũ kau wĩnako na ũkuga kaũndũ kau ndũgamĩte oro haha. Nĩgetha nayo office ĩkorwo ĩkĩharĩria nĩgetha mũke mũikarĩre itĩ ici ngĩnengera mũndũ wĩtwo Karangũ ngoro ndĩmũharĩri maũndũ mothe na ũhoro ũcio nĩ ũkwagĩra. Karibu. Mũrĩega, ithuĩ twĩtagwo Charity Foundation, amarĩtwa njĩtagwo Kennedy Mburu na niĩ chairman. On behalf ya welfare nĩ tũrĩ group tũnyitanagĩrĩra hamwe na our brother Zack hamwe na Naomi na tũrutaga wĩra wa gũteithia ciana hamwe na andũ arĩa akũrũ na tũkahe mwĩrĩgĩrĩro arĩa matarĩ na mwĩrĩgĩrĩro tukamahe future ya rũciũ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga na no nyende kũ represent timu ya Champion. Tafadhali rũgamai inyuothe nĩguo andũ mamuone. Asanteni, nĩ wĩra mwega mũrutaga. Oho tũkarehera birambi citũ ta Champion Welfare kwĩ Zack o hamwe na Naomi. So no nyende chairman wa Kahawa West we nĩwe twĩnawe kwa ihinda rĩrĩ o hamwe na Dan Eastland, karibuni nĩguo tũkorwo tũkĩneana tũgĩ forward message itũ ya welfare. Karibuni. Ngwendaga tukaidli mũnjĩtĩkĩrie ndagĩka ĩmwe nĩgetha rĩrĩ ndagĩka ĩmwe tu ona gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩakwa gĩkĩ ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha wĩra ũcio rĩ ũkũrutwo nĩ mũthuri ũyũ wĩtwo Karangũ ndikae kũruta wĩra wake na nĩ ngũhĩtia mũno tondũ ũguo nĩguo tũkũrĩkanĩrĩte na Karangũ ngwĩciria nĩ wa notice andũ acio hau nĩho tũkwambĩrĩria rĩu. Koguo ngwenda kwĩhoya wabici ĩrĩa tũrarĩ nayo nĩgetha mũke haha mbere na nĩgetha mũikarĩre itĩ ici tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire nĩgetha twambĩrĩrie kĩrĩa gĩgo tũrehete. Meanwhile tũgĩka ũguo tuna mũndũ wĩtwo Hesbon ũka nĩgetha tũtongorie na rwĩmbo rũmwe Hesbon andũ matikae gwĩka atĩ nĩgetha tũkĩina rwĩmbo rũu wabici mwĩharĩrie nĩgetha mũke haha mbere mũkĩoe itĩ ici tondũ nĩ cianyu nĩ tũkũmũigĩire haha na kumia hau ngwĩciria Hesbon warĩkia kwĩna nyĩmbo igĩrĩ tu rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ kamera oka ndũkanjokerie ũgũtwarĩra Karangũ wa mũraya na nĩgetha direct atũtware nĩgetha tũrute indo citũ tondũ nĩcio tũrehete gũkũ. Niĩ nyuma nĩ nyendetagwo Isaac wa Gathũkũ na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Asanteni hũrĩra gĩkaro henio na nĩnjigue wega. Thank you. Kĩrũgame itĩ-inĩ rwĩmbo rũmwe.
itambata matu-inĩ ũmũrũ wa witũ ũmĩrĩ atorie ũnĩka ũtitũ atoria ũkĩndũ ateitũ Yedia kendo karewa Yedi okurumo narumo na koiyo yenyo na maria to na yenyo kendo ateire Yedia kendo karewa Yedia kinya kuwake na wena wena kukwake Yedia tire otohamo Yedia nekiato Yedi kelegele ragata kenana Notugata dugata era Odaya kura toraino Yedi goraya romekare maga Alonega karaga Yedi goraya romekara Yedi atalone kodira Yedi moro la mare tia rotilia Watara lia jeso akoiraga Etonya imoge kaero lebe Inyua leibe siana siao Yedi moro le mekaro naga Alonege karaga Yedi moro le aru Yedi atalone kodira diga Yedi mare mare gira kwanani Makero como tiro y cara mare toma matiro neka Yedi kolora Yedi gorolero nekare maga Yedi neka y karaga Yedi gorolero negatora kwa Yetano nekwa bire Yeliga moisere rakinya Jerusalem ugere ikoroka Yeliga yaga upota moiki Yeliga yaga eiro Yeliga rolero megare maga Yaro ningai karawa Eiro rolero nigatora kwa Yetano leko Yeni orolero megare maga Iorero negai karaga Iorero Yeni epandole kwa Deira duga tagira Amen. Gai tumuhorero hirwega. Thank you, Hesbon. Thank you muno nĩ tondũ wa gũtũinithia nyĩmbo njega mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ hĩndĩ ĩngĩ. Thank you. Koja rwĩmbo rũu rwa mwanake ũrĩa wĩ harĩa wĩtagwo Simon anjĩrire no hĩndĩ aragũthire 60 anjĩte nĩ 60 kĩ mwanake atĩ nĩ ũkũnjĩra tauma haha nĩ mwanake mũnini mũno ũrĩa na mũhaka wake wĩ kũraya mũno ndigaikarania nake hĩndĩ ĩngĩ handũ serious tondũ mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa kũragwetagwo mĩaka ya Msekoiga aiguaga njĩra niĩ ona anake a rika rĩakwa arĩa me mbere yakwa hanini no gũthiĩ mareka atĩa wĩra wakwa mũritũ ũrarĩ wa kũmũiguithia ndũrathiĩ in fact ĩratũmire nginya njehere
nya ndimweherere mbere to naranjiguithagia muno karangu guku ni tuikarire muno riu ningi riu handu ha tuke guku tumiririo mundu uria waheo atuhe kiugo kia Ngai atindika uhoro ucio biu na tha ici tuikarite thi no gutarereka atia no ni gucokeria Ngai witu ngatho muno tondu ciugo ciake ni ciama na ciugo cia Ngai ni muoyo ciikaga atia ciikiranagira na umuthi ni twekirwo muoyo ni tondu wa ciugo icio Ngai witu aromurathima riu kinjitikirie ndimugeithie ni mwageithika mwathani witu arogocwo nijitaguo karangu wa muraya na muthuri uyu gwitwo ithe wa Shiro ni murata wakwa na ni murata ndamenyire gatena tene itaumite kiria-ini na ngimumenya na njira nene muno na he hindi maita maingi ndikwenda gutinda ngiuga niku kwi hindi anarugama maita maingi akaria on my behalf na ndukanagerie kwira andu niku tondu nawe ni ui Ngai ngigacigua ni ngamenya nduria waririe ndeto icio nu na ni ngucokeria Ngai ngatho muno tondu thiku itari kuraihu ni eriga kunjita mucii na ngiguithika ni wega athie na ngita murata wakwa gwitwo Sara wa Mureithi na Reverend Timothy na tugitinda nake kuu ni ndakorire Njoroge muthenya ucio mucii na agituhe uhoro muingi muno na mundu uria uhurukite arari mundu mwega na kuri thi njega muno kurayama kuria andu aria ega mekaga atia riu andu aria oru turi o guku tondu murata wi wakwa mwega ni akite atia no tukuhoya Ngai muno tuthie na mbere na kwagira nginya haria wega witu gakinya aigue ni twagira aguthie no kwa ihinda riri murata wakwa ni ahurukite na gutiri undu ungi tungika tiga kuhurukia mundu mwega na gitio gutiri undu ungi tungika tiga gutigirira igongona ria mundu urari mwega ni ria gacira na gutiri undu ungi tungika ta kumenya mwathani ni aturehire kimera-ini gia gwika wega inde mutungatari kimunyia kwaragia ne kuiguithikaga ati ona mundu uria utari wetie indo hindi ingi ona angiaga kuma kiugo-ini oro kiu aririkania andu ni kimera o kimera tu guku gutiri mundu ukuringiririo muno kuruta indo ondu kiugo kia Ngai giatwira ni kimera gia gwika atia gia gwika wega na kimera kiu nakio no nginya tondu mwathani ni atwararia na njira njarie muno riu hari family ya Wakoibe Ngai witu aromumiriria poleni sana na kuma urikeru-ini wa ngoro yakwa ndamwira o ringi pole na tondu mamweho o uria muraroraga baba wanyu muthuri uyu mundu muige wega ri ungithie gwake ni umenyaga kana itiguo tondu tutiaugite ni tuguthie by the way no kikenda kumenya uria mundu aikaraga we mucerere aiko ni murata waku tamwirite mumirire tu na muthenya uria twakorire twaumirire muthuri uyu hao kwari na igongona meciragia riu andu acio nao maingira ri tondu andu othe aria mari igongona riu riakianda maigite ngari kwao riu Njoroge eciragia ona ithuĩ twathi igongona ririku riu no ni ngucokeria Ngai ngatho tondu uria twakorire muthuri uyu hau na gikeno kiria ari nakio one na ruo ni atwiraga ni ndi ciana cindoraga wega family yothe ya Wakoibe rugamai na iguru rugamai family kainde mwire andu meka wega kwanja githomo gitu rekei tumerage ni meka ki
githomo giki no kio roho akwirago tigana na muciari na ndari undu ahana ni irathomwo thikũ ici githomo gikwiraga tigana na muciari ucio rĩu ekĩte atĩa no kaigua nake mũndũ ũcio nĩ etĩkĩra na agatigana nake no andũ aya nĩ marorete baba wao mwega tondũ nĩ mamũrorete wega oyai moko na igũrũ mũmendithĩrie kĩrathimo ugai Ngai amarathime ugai Ngai amomĩrĩrie karai thĩ tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩageka atĩa na tondũ aria nĩ mekwarĩtie mũno Isaac no waruta wĩra mwega Ngai akũrathime ndikwenda kũhe mwaria ũngĩ gucirĩgia njĩra ĩrĩa njega tũngĩkorwo nayo ya ihinda rĩrĩ no kuoya indo citũ wega ũtarĩ na mahenya kũbangĩka wega ningĩ rĩu rĩ naguo mũthenya wa Friday tukaumĩra oro na wendo nĩgetha mũthuri wake ndĩtwo wega ngĩmahe ndagĩka ĩmwe tondũ twarĩ nao haha o Sunday twĩna memorial tukamake bro gũtirĩ thirĩ ũkanyina wa irimũ na Isaac ũranjĩra ngwĩre nĩ story atĩ nĩ ariganĩirwo ndukamake nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga erĩ nĩkĩ nĩega ũguo wariganĩrwo na nĩ harĩ ũndũ ũkũriganĩrwo make sure nĩ waririkania thank you Mwathani agocwo mũrega ndungata cia Ngai mũrega rĩngĩ ona nĩ ndĩ mwega makĩria ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ nĩ tondũ wa ũguo kũrĩ nĩ njũkĩte haha nĩ ũndũ wa mũthuri ũgwĩtwo Ithe wa Ciro na korwo ndimũĩ wega no nĩ njũĩ mũtumia ũgwĩtwo Sarah tondũ nĩ mũrata wakwa mũno no ũtũmĩte tuoe ikinya aingĩ aitũ nĩ ũndũ wa mũrata ũyũ tondũ ndũgũ nĩ njega na ngwatanĩro njega tarĩ ndũrũ nĩ tondũ mahinda marĩa tũrarĩ na macakaya gũkũ gwitũ tũrĩ hau nĩ ndonire nyita gũthĩa na ngĩmũria nĩkĩ kĩnjĩra nĩ baba wao arĩkia gũtũtiga ngĩmwĩra wĩyũmĩrĩrie na nĩyũmĩrĩrie na andũ aingĩ ona matiamenyire ona akĩandĩka atĩ kũrĩ ũndũ gwathiĩ na mbere tondũ ũndũ ũgwĩkĩka githĩ ndwekĩka rĩu bata nĩ kũũmĩrĩria mũndũ ũcio o ta ũrĩa mũratũmagĩrĩria tũgakena tondũ nĩ ũronaga arata aingĩ onawe ũgakena ngũcokeria ngatho andũ aingĩ mũno arĩa marokaga mĩcemanio gũkũ nĩ tondũ no tũrarutire wĩra mwega nĩ tondũ twerwo mũndũ arĩkia gũkua nĩ arabatara gũthikwo wega o ta ũrĩa tũrenda gũthikwo na baba witũ wega nĩ tondũ ihinda rĩu nĩ rĩrĩ tondũ hatirĩ handũ hangĩ mũthuri ũyũ ekũrĩa citũ Mwathani agocwo ũguo nĩ wega twĩrutĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mũthuri ũyũ ahote gũthikwo wega njokerie andũ arĩa othe twarĩ nao memorial ngatho nĩ tondũ nĩ mwerutĩire na njĩra nene na mũgĩtũtĩithia njuge Ngai wa mũrathime na mwĩke wega njoke ndĩmwĩre mũthenya wa ira mũreyumĩririe na njĩra njega mũno atũteithia nginya itũũra rĩu ũguo nawe ũngĩkagĩa ũndũ onake Ngai agagwĩtanĩra toguo tũretanĩirwo kĩroko nĩ tũramakĩte nĩ ũrĩa mbura ĩrahanĩte no mũtungatĩri Kĩmunyi nĩ arahoire ihoya twĩ kũrĩa na arauga mbura ĩrũgame ona arĩa angĩ marahoire ũndũ ũcio nĩ ũrekĩkire na kũratuĩka gwa kũrũgama igongona rĩrathiĩ wega igongona tũrarĩrio nĩ arĩa maratwarĩirie na ũndũ ũcio ũratũkenia na tũracokia ngatho njokerie aini aitũ tũtongoretio nĩ Karangũ tondũ onao nĩ merutĩire na njĩra nene mũno njokerie mũndũ wothe ũrokĩte na mũndũ wothe ũratũrutĩire kĩndũ Ngai wa mũrathime na mwĩke wega ũguo mũthuri ũyũ tũmũthike na njĩra gĩtĩo ĩna inyuĩ ciana cia Ngai twarĩra ya ciarindo anyurĩrĩa me muoyo ũgĩe na kĩrathimo kuma tene atiriria makuha kĩratu na magego utina mũrĩngĩti ithandũkũ rĩa goro rĩa mathiko amen ũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega ũkenda kũmenya nyina irimũ mũkenu arĩkagia na kĩbungo nĩkuonete mheshimiwa warĩ wa kũrĩa gwitũ
na ngwiraga mheshimiwa ni mheshimiwa egite-ini na tari gite-ini rugama na iguru mheshimiwa ukaha uyu ni mheshimiwa wa kuria gwitu no uyu ni mukurino wa mbere guthurwo wodi ya gwitu na kura eni twamwitaga kansura wa Mbugu koguo ona thaa ici no ki no mheshimiwa ukigeithania ndagika imwe nĩ wega mũrĩega inyuothe nĩ wega Karangũ nĩ wa gwitũ arĩ agent wakwa e mũndũ mũnini ona ena nderu njuge nĩo manjĩkagĩra campaign twathurĩtwo thirikari ya Kibaki 207 koguo no wega nĩ tha cia Ngai na njuge nĩ ndakena Karangũ na nĩ ũratũtwarithia wega ikwaria maũndũ maingĩ uga mũthuri ũyũ nake ararĩ mũrata wakwa ona kuria kuingia na thigo gucirira ringi na korwo kuo we njuge ndikwaria muno nĩ nguga nĩ mũrata wakwa na ino njuge nĩ tũrĩirwo nĩ mũndũ wa bata na tũnyitirĩre family ino na Ngai wa mwero mũrathima asante sana thank you mheshimiwa mũrĩre igũrũ wega mũtumia wake harĩa rũgama na igũrũ Jemima wa Mbugu uka odo kitu mutumia mheshimiwa eni ana mutumia bishop ni yake bishop yetagwo mama kanisa rucio ni Thursday mufia nigekira kabisha ka 15 years ago uno mwaka wa 16 tukirugamirira uhiki wa andu aciari na reke gikwire kuru andu aria mugaga gutiri mwihoko he mahindi momu ni haria matoya ati kwi mahindi mari momu Ngai akimahe ki mwihoko geithania apo Jemima ndamuhagurire ari undu arauga Jemima ari undu arauga no riu gutira na ndeto icio ndamuhagurire thank you asante sana kimahuriro hirwe no ihinda ngweheago hanini tukireke andu aigana na makorwo maingaingira ndito maraingira no riu ndikuheange tiga roho aririe angikiaria mutungatiri Johana tiri undu ungi tungika no muthuri uria ugwitwo mutungatiri John wa kuria gwitagwo Ruthigiti githĩ ndakiuma kuraihu githĩ to wega ndamuhe ndagika imwe tugeithie onakorwo mutumia wake no mutungatiri ugu mushushu wina tungatiri eri tikira rugamirire family yaku thank you nikumugeithia inyuothe muriega Bwana asifiwe thank you muno Bwana Karangũ no wega tikimurugamio na ngimurũgamagĩrĩra tondu araitirio maguta atungatage igeithia andu aya ndagika imwe John, and we are moving back. I took it to the
Amen. Mũgũre ikaru kega. Na nĩ njĩtagwo Reverend John Bogua na Jesu nĩ mwathani hujagia itũra rĩa Rũthĩgĩtĩ na kanitha wĩtagwo Pillars of Amazing Grace. Na ndĩ gũkũ na ũndũ wa katasi ya family ĩno tondũ nĩ mwaigua atĩ nake mũtumia wakwa nĩ nyina ũmwe nau na Elisha akĩikĩtie Foibe. Ithe tũtikĩrĩ o mũciĩ na thengia ya ũguo ũguo roiga mũthuri ũrĩa ararĩ mũthuri wa bata mũno tondũ nĩ ndamwĩtaga dad na nĩ ndathiaga gwake maita maingĩ mũno ingĩrathire igongona na kumũranga no mũhaka ndonye gwake na to ũguo wiki ũguo roiga atĩ General Secretary ũhoro wa kanjũ atĩ na itikũraga na itithiraga ona ni yakwa ĩrĩ oho tondũ nowe wandumĩire ya ũhiki na ona ingĩ twatũmirwo thũ ũcio cia igongona ngĩtuo pastor nowe wandumĩire. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Mũtungatĩri Johana hĩndĩ mũrarĩ na memorial gũkũ tũrarĩ na memorial service kanitha-inĩ witũ wa Rũthĩgĩtĩ nĩ tũratugĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Joseph Matheri wa Chege kana ithe wa Tabitha. Andũ a gĩthomo gĩkĩ gitũ nĩ moĩ ũguo na nĩ mamũĩ mũno nĩkĩo tũtarĩ na inyuĩ nake tũramũhurũkirie mũthenya wa ira nĩkĩo tũtanakorwo twĩ hamwe. Ngai amũrathime na thengio nĩ mweka ũguo Bwana Karangũ. Mwathani akũrathime. Mũhũrĩra irohero wega. Yere tũgĩka rĩko na inyuĩ atĩ kĩhanda ithatũ tũgũkorwo tũkĩinũka ithuothe. Ũguo githĩ ti wega? Nĩgetha ĩngĩuga nĩ yure ĩtũkore mũciĩ. Ũyũ uga ndangĩeterera ikinye. Nĩ agũcoka. O ndagĩka ĩno. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo mũtungatĩri wa muoyo na nĩ pole kũrĩ family nĩ tondũ arĩa twĩ muoyo nĩ ithuĩ tũgũtungatĩra arĩa matũtiga nĩgetha na ithuĩ twamũtiga mũgatũtungatĩra. Ngai amũrathime. Thank you mũno Bishop Omoya na ndingĩkĩriganĩrwo nĩ bishop wakwa etagwo Jakubu wa Gathũkũ. Githĩ tuwego nake geithanie nĩ ihuragĩria kayo rĩmwe atiguo. Mwathani arogocwo. Ona asifiwe. Rĩu ndiĩ na ũndĩ na Jesu na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria ningĩ ngorwo ndĩ haha nyuma kũnene mũno ona ũkĩendaga gũgĩũka nĩgetha ngĩnyitanĩre na family nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa nĩtuonanĩte maita maigana ũna o maũndũ-inĩ matiganĩte no ũguo akĩhurũkĩte ona no ngakĩigua atĩ nĩ wega njũke nĩgetha ũrata ũcio ona atarĩ ho ũtigĩrĩre atĩ wakindĩrĩka. Ngai amũrathime. Asante sana. Nĩ ngwendete mũno. Nĩ ndagĩtara njĩra ndaihu mũno ingĩgakinya he Reverend Jacob nĩgetha ndigĩre ndamũhe. We na Sara he maũndũ maingĩ mũno moĩ. Thiri ciakwa cioyo nĩ andũ atatũ gũkũ. Ũrĩ ona Bishop Omoya na Sara na wa Foibe cingĩkauma nikamenya lena niki ni andu acio atatũ no nĩ njũĩ matingiuga asanteni sana. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga rĩu kũruta indo citũ. Nĩkĩo ngũria na gĩtĩo kĩnene atungatĩri othe rũgamai na igũrũ. Tondũ ndĩrona tũrĩ online Lazaro nĩ ũramwona wega othe ndĩrenda rĩu mwĩharĩrie. Are you ready? Ndĩrenda rĩu tũrute indo citũ na tondũ ona athuri othe makoragwo marĩ atungatĩri kwao rũgamai. Rũgamai. Aya rĩu ndĩrenda mwĩke atĩrĩrĩ thikĩrĩriai andũ a Ngai. Ndĩrenda tũrute indo citũ rĩu wega na twaruta haha nĩ wega ibuku rĩrĩa kĩririkano rĩkandĩkwo nĩgetha gũkamenyeka atĩ nĩ ciekire atĩa ciandĩkirwo hau. Mũndũ wĩna cio thimũ-inĩ namba ya treasurer nĩ ĩno 0701 735 057. Sara Njeka akorwo cio thimũ-inĩ ĩno namba. Politho wa mũthoni nĩ gũkũrũgamithia no nĩ exercise 701 735
057 tukuthio kahora tutire na thiri na maundu maingi nyambiririe mwena uriku hadi thank kuma kuri Isaac aya Sara riu ndagwetoka kiandika ciringi 2000 tukamuhurira karuhi kega kuma kuri Mufia Paul ciringi 1000 karuhi kega kuma kuri muthuri murata wakwa etagwo Pastor Muna ciringi 500 na inyi mukamuhurira karuhi kanitha witu JPC naguo no watuhe 20,000 mutike mahurire karuhi kega na kuma kwi mutungatiri ciringi 1,000 karuhi kega ni uguo Deacon Joseph Kanio ciringi 1,000 ruhire wega uwetagwo warea mukurino nake ciringi 1,000 mutike muhurire ruhire wega wow ciringi 1,000 kuma ku Reverend Kemunyi Sami ciringi 1,000 thank you Mr. Peter ciringi 3,000 ruhire wega ciringi 2,000 kwi Mr. kuma kwi Mr. Paul 2,000 thank you tugatari Florence ciringi 1,000 mutungatari Johanna 2,000 Pastor Eric 1,000 Mr. George Kamau ciringi 500 na kanitha witu wa PCG 13,000 mutika mahurire ruhire wega tugatari Johanna wa Rosegate ni Rosegate 2,000 Bishop Omwea 1,000 ciringi 1,000 kuma kuri Reverend Jacob ithe wa muthoni na mwanaka wa kanitha witu no mutungatiri witu no chairman na no mutungatiri ciringi 1,000 ruhire wega Deacon Samuel ciringi 1,000 ruhire wega njoroge kiama kianyu nigetuma kanjura witu na 13,000 okay mheshimiwa wa Bugu 2,000 akoto murathaka hindi yo kiru witu yathagwo ni akurinu ndungianjariirie kiria-ini anjaragirie ngakuria ndiramenya ni ithuĩ twina wathani inyuĩ Mr. Muthoroini ni murata wakwa na mutumia wake yuria hari rĩu nginya ndĩmoye ta family kwĩ hĩndĩ maheaga lift ngai nĩ anjĩkire wega ciringi 2,000 ruhire wega Mr. Muguro Jeremy Isaac 2,000 onake nĩ mwanake wa kanitha ũyũ witũ etagwo Simon andũ arĩa akũrũ ta niĩ tũmwĩtaga Simon Ben ciringi 1,000 ruhire wega nake etagwo Kife wa Wiri ciringi 1,000 onake etagwo mheshimiwa warũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee kũrũgama nĩ ũndũ mwanya na kũgũa na ũndũ kĩ agwo mheshimiwa Haroni Wanjangi ciringi 2,000 hari muthuri murata witu witagwo ithe wa Ciku ciringi 1,000 nake Muthee Njogu 1,000 Samuel Maina andika Samuel Maina 3,000 M-Pesa
ndikairete balance andika halo ciringi 1,500 fellowship ya Wednesday ciringi 5,000 coke ũhũthie fellowship wetindaga nyũmba hau te niĩ ndithiaga fellowship wetagwo mũtungatĩri nĩ Jane Kane Joyce Chain Reverend Chain wow andũ ikaire ũru balance I tap into anointing ciringi 2,000 tũmũhũre rũrũ wega wetagwo Mwangi wa Gacoka na nyina ũmwe na mũtungatĩri ũrĩa ũngĩ witũ o wa bamĩrĩ ĩyo ciringi 1,000 nginyagia hau tũthiĩte rĩ tondũ gĩkĩ nakĩo nĩ kĩa roho rĩ nĩ tũthiĩte wega okay ũguo roho ndarĩ na maithori akĩrĩrĩra andũ arĩa he ngurubu ngũiguĩte harĩa tokai ngurubu ĩyo ya charity ya charity waru no celeb the charity foundation etagwo nyina irimũ nĩ kuongerera ciringi 1,000 mũhũrĩre irũhĩ rwega grupu ĩyo ĩkũ nĩyo ngwendaga kuoya mbeca grupu ya charity Charity Foundation. Nĩndathomeire cukuru wetagwo Charity Student Center. Ĩkwaga kũrigia atĩ aigua rĩtwa rĩtwa rĩa mũndũ ũra expect kĩ kuma cukuru ĩyo ĩtikũrigia kũrigia onaga andũ makĩgũra mabuku harĩa ha Elisha ngarigwo maragũra mathome atĩ eka wow nĩ mwekĩra karoha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ wĩna 10,000 ũbatiĩ gũikara nginya haha ĩno namba na grupu ĩyo ya charity nĩ matũhe 10,000 mahũrĩre irũhĩ wega wow na rĩu na gĩtĩo kĩnene arĩ a ithe witũ ũgamai na igũrũ ũgamai ona kwamba kũnjathĩkĩra githĩ to ũndũ wa kĩrathimo ũndũ wa kũgocerwo Ngai ciringi 1,500 kuma gwĩ Sami andĩka Mr. Mushina 1,000 ona ĩko mũthuri waku auma haha we rũgama tu Ngai ũtũmire mũke inyuerĩ andĩka Paulu ciringi 1,000 rĩu atumia othe nĩ tondũ wa arĩa marĩ online tondũ ndĩrona nĩ mũramuona ũkai haha Masi ndũĩ Masi nĩ mũrata wakwa ũkĩigua ngĩmwĩta ũguo ũkai oro haha abai mumire na haha nĩgetha muonwo nĩ kamera ĩrĩa tarona gũkũ matige kuona wakaĩra rĩtwa rĩaku mũgongo uga atumia othe abai mũke nĩngwenda kuona nĩ ũcio warema taraikara-inĩ ona hau no hega Wachirũ akowe mũthuri nĩ ona mũtumia waku ha mũhe mbeca we harĩ atumia marega kumĩra biũ one hau banga ikara-inĩ ũguo ĩni ũguo njerekeire gwĩta bamĩrĩ Njoroge ndĩrarigia na bamĩrĩ rĩu
menyire mureke ndigie na inyue ondu wa itumi nyingi riu ri thikiriria atumia aya na iritu aya ni muthikiriirie andu aria mari na mbeca ciao thimu-ini ri namba ni ino 0701 735 057 naigua waethara tarora namba haria nä matana umä ra tä aingä nä tå kuonanä te arä a erä matarä na kä remba manema å ga må tingä two nä må kå rinå må kä re kana a bamä rä nä a ngurubu ona ithuä tå rä a carity. Thank you so much. Haya. Uno ritwo riheaga na kiria waruta. Itiguo oka. Mwarå ithe witũ etagwo Milka wa JP nĩ cici 2000 ciringi 2000 na mũtigathiĩ tũhoete wetagwo Waibu nake nĩ atũhe 2000 mũkamahũrĩra karũhĩ kega ũyũ wetagwo Rusi wa Kamau wa Koiga nake nĩ atũhe 1000 ũyũ nake etagwo wa Ezra nĩ erega kũ left gakå left ngurubu itũ tũkwendete oro ũguo akũre buti ũcoke ũigue ambia kũra admi ningĩ ũkore nĩ eka atĩa ĩno ngurubu ndĩrebutagwo forever na nĩ atũhe 1000 ĩtiguo. Thank you. Nĩ mũrata wakwa waigua ngĩgweta ũguo. Ũyũ nake etagwo Martha wa Mau ciringi 1000 rũhĩ rwega. Ũyũ nake etagwo Zipi wa Paul ciringi 1000 rũhĩ rwega. Mũtumia mheshimiwa akũrĩa gwitũ Ngai karĩgũ kũrĩ yake ama ũmũthĩ na atumia nĩ marĩ mbeca akũra wa mbũgũ wiki ĩno yothe ndũgatige kĩndũ akiroka mwĩra balance-inĩ cio mũtumia nĩ mũikaru wega. Thank you. Na nĩ atũhe ciringi 1000 rũhĩ rwega. Ũyũ nake nĩ my friend wa mĩaka mĩingĩ tũmenyanire tũrĩ airĩtu tũmenyanire tũrĩ kĩ tũrĩ airĩtu ciringi 500 etagwo Masi acio nĩ mũrata wakwa mũno. Thank you Masi maitũ wĩ mwega Wajoni ũhoro waku Wajoni nĩ atũhe ciringi 1000. Ũyũ Naomi nake nĩ atũhe 1000 rũhĩ rwega. Ũhoro wa matukũ sawa ĩni wetagwo Grace tene etagwo wao mbere baba wao ĩni etagwo wa Mwaũra no thaa ici rĩu nĩarenda ndigĩrĩre ndamenya atĩ nĩ ahikire piũ ũguo aranjĩra njĩtagwo Grace wa John mũhũrĩre rũhĩ rwega ciringi 500. Tapi ũhoro waku ũkĩrera fellowship tondũ wĩ wayo waruta nyingĩ ũkĩra fellowship yothe ĩtiguo. Ũyũ tapi nĩ ũkĩrera fellowship 2000 mũhũrĩre rũhĩ rwega wana atĩa tapi Chris nawe wongerera fellowship tũkũmĩingĩra biũ 500 na nĩ kuongerera fellowship. Julia Davis ũhana atĩa mwana witũ wongerera fellowship ndũrĩ wayo ũkwenda kũingĩra nĩ 500 mũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũyũ nake etagwo Rebeka wa kũrĩa Gĩkomba yothe nĩ yake na nĩ atũhe Rebeka ndũkaumie tũtahoete kana harĩ na nĩ atũhe ciringi 2000. Ũhoro waku
wina thayo piu thank you eni ule cho witu nake nä atå he 2000 nä ongerera ciringi 800 tå mwä taga wamo eni ciringi 800 thank you fellowship ciringi 1000 kwenda tå mwandä kete å mutumia Philip thank you An uhoro waku ngiri ya 500 thank you wonderful wow thank you betagwo atia Pastor Rebecca uhoro waku ciringi 500 ona gatimiri korea witu mirika kwa jarauga nidi nongerera fellowship ndongerera kanitha na ciringi 500 tumuhure ruhero wega kwa washiru ikwega ona mamu itu ciringi 1000 na ni kuongerera uyu mama Wangari mama wa Ngari na aratumite 3,000 ningi mitwe ngiri ici ciothe watwara ku mbeca ya mitwe ngiri ni angadirira andu othe oguo reke njire nyina wa Ngari ngimui uyu nyina Muthoni nini nyina Muthoni akiongerera ciringi 500 mutimuhure ruhi rwega uyu hana ciringi 500 uyu Mrs. Mudoro ciringi Mrs. Mudoro 1000 unake etagwo Esi Watoni ciringi 700 Esi Watoni Rachel ciringi 500 uyu etagwo Mrs. Jacob wa Mwea 500 santi wow hena mundu ungi nä ngå ruta oro rä u nä må regererai nginya må kanjorota mwaruta hinya kå atä nä aitaneta anake na irä tu youth ya JPC na harä a thuri moka thutha å yå andä ka stewa 500 thank you mami ina wa Ngari nä ngå ruta onani oro rä u aya anake na irä tu gä å kei nä inyuä ngwetagä rä ra nä getha ndute tå rutaga hamwe eno thoni njuma uyu wow ugakorwo ku thoni etanira we reke itweterwo thoni uyu yes mwathani agocwo njĩtagwo Jackie ndĩ no thoni Saturday no Gatanga harĩa ndũnyũ cege Ngai amũrathime kila mũndũ abatie kũhikania gũtirĩ mũndũ abatie gũikara wika aka join club ya headaches o mũndũ anyuagĩre panado mwena wake welcome to the club ciringi 1000 thank you ndateire gwĩta family rĩu ciringi 1000 kuma gwĩ Kamau Koiga Bwana Kanyoro 1000 anake nĩ inyuĩ tetereire na irĩtu Mr. Samuel wa mai 500 ona we no thoni wĩtanĩre ndakwĩra mũndũ wothe abatie kũhikania mwathani Jesũ arogocwo na niĩ ndĩ na ũthoni next week on Saturday mweri 21 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Gĩthĩga Kiambu
Oh, na no wa JPC. Au. No mwahikania biũ ehe. Ana we no thoni. Andĩka Johana Zack ciringi 500. Ehe mũtigatige mahoya nĩ mwahĩtia rĩu. Na kado ĩyo no nginya ũmĩgwatie. Wainũka na kado. Mũtimanengere ũtho nĩgetha mũndũ agĩthiĩ kumeka mũria wathiĩ ku. No, sorry, ndigũkũria. Wewe ũkanjĩrĩte no niĩ ndĩ mũthuri o nani. Ciringi 500. Jacob, asante. Hena mũndũ ũngĩ ndatigĩrĩra? Athuri nĩ marutĩte othe nginya atungatĩri. Youth nĩ muoka. Hihi hena gĩkundi hihi gĩtigaru. Kĩrĩa kĩa harĩa thutha rĩ. Korwo nĩ gĩthomo-inĩ gitũ arĩa matingĩikarania. Ũndũ gĩthomo gitũ gĩatũragwo ũguo. Aya family gĩũke. Ũkai Njoroge. Mr. Mark. Ngiri ĩmwe. We tuma nawe. Ũkai family. Aya. Uyu Njoroge. Njoroge nake. Nishakuka nisha family. Oh, ini. Family kwa jeroka wega muno. Riu o mundu ajira ureke wewe. Amount reke nyabede kirire kuringana. Arute ku hakurorera. Thank you so much. Mundu gwitwo Njoroge na family yake na rata yake ciringi 16,000 na magana maigana 16,500. Tumahurire ruhiru wega. Mwakeigua uria igua brother araringa ciama. Make sure ona we no waringa. Mr. Obadia 2,000. Thank you. Mr. Kefa, shiringi 2,000. Uyu nake etagwo Mũrĩgĩ, shiringi 8,000. Thank you. Zakari. Aya Zakari na family yake 10,000. O mutumia Zakari eguku ni uria twamwitaga Madam Naomi. Eni Nairobi no Nairobi tene onake. Mundu gwitwo Elisha 1,000. Oh yeah. Na ke mundu gwitwo Mr. Kameme na Sara wake na family. Mundu ni mwenyihia ma. Ona gukuhitiria. Arauga Rogama murango-ini ukaribici andu Dino nyende ngoro teno no ndingĩkĩgĩa thaa ici. Ndingĩkũrire ndeherera. Ane mane matuhe 10,000 tumahũrĩre rũhũrũ wega. Thank you. Mrs. Njoroge. Njoroge icio nĩ igĩrĩ. Eni, nĩ njega mũthuri wakwa ruta nyingĩ. Niĩ na kondo no rũgama ndingĩaga gũtiuma thirĩ. Arabu nĩwe wakũnengera. Ana ũrĩa ũkwĩbangĩte. Mrs. Njoroge 2,000. Nake ũyũ nĩ wa andĩka Reverend Grace 2,000.
Rebecca Mwangi 500. Mutungatĩri witũ Michael Kanja ciringi 1000. Andĩka Mr. John ciringi 1000. John wa gĩthomo. Na izo witũ ũrĩa ũrutaga wĩra kũrĩa Kĩharu kwa Mheshimiwa Ndĩndĩ ciringi 200. Mũtikĩmahũrĩre rũhĩ wega. Onake nĩ Mrs. Ũyũ nĩ Foibe ũyũ. Ũyũ nĩ Foibe wa Foibe. Thank you mũno. Thank you Foibe. Ciringi 1000. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Nĩ twarĩkia ũhoro wa mbeca. Ikumwitia mbeca ingĩ. Ngai witũ aromũrathima. Mũtikiuge amen. Mũndũ wothe ena kado. Nĩndatũma 5,000 ndigakĩoneke tarĩ ũgwĩtia ngwĩtagia. Gĩgatũma wandĩke Peter Mũraya ti Peter. Nĩ ndona nĩ wandĩka Karangũ. Peter ndũkanarĩgwete handũ. Ndiũĩkaine. Thank you so much. Rĩu rĩ ndĩrenda tũingĩre tu candle lighting. Ĩtiguoi. Andũ aya mehaha matikinengerwo kado nao. Nĩ ciathira. Ũkiuga nĩ njega andũ matarĩ amwe. Ũgamai na igũrũ. Ũtikũmũiga hĩndĩ ĩngĩ. Na ndĩna onakorwo nĩ ndamũikaria ti mũno. By the way, ngĩrĩtie nusu na ndagĩka 10. Koguo nĩ ngugĩte nĩ thaa 3. Na thaa 5 mwĩra nĩ na ndagĩka 20. Oguo ĩkiuga nĩ kinye na 20 tũbatiĩ gũkorwo rĩu tũgĩthiĩte. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Very sure kila mũndũ ena kado. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa Hesbon. Hesbon nĩ athire? Kibe arĩ gũkũ? Onake nĩ uma? Arĩa no yo ũkĩrĩ kwĩa rũmwe. Aizwe haha. Tũkũina rwĩmbo rũmwe ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku we ima. Ambũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa. Wĩ mwega kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya. Ũka Njoroge. Njoroge. Na ciana icio ingĩ cia mũthe. Ũkayu haha nĩ inyuĩ mũgũtũgwatĩria kado mũrĩa mbere. Family. Ũkai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũririkana mũtũrĩre wa mũthuri ũrĩa ũratwendete ũũ. Na tũtanagwatia kado ici. Ndiũĩ kana hena mũndũ ũrona harĩa soketi ya tawa ĩrĩ. Hena mũndũ ũramĩona? Nĩyo tũretha. Nĩ tondũ kado ndĩgĩaga na ũtheri mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na nduma. Koguo rĩmwe nĩ tugaga ngwendaga na gĩtĩo kĩnene Reverend Jacob tondũ wĩ hau ũkahaha. Ngwendaga tũhe ndagĩka oro ĩmwe tu. Nĩ twarĩrie ciugo nditũ mũno na ciugo cia hinya mũno. Na tondũ ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathani. Na ndungata ya Ngai, Ngai mwagĩtiga. Mũtumia mũtungatĩri haha. No amenya mũtumia waku athiĩ gũgwetha. Pastor Florence nĩguo mwĩtire. Ndakĩrwo mũthuri wake nĩ acokire. Mwĩre mũthuri haha.
Nĩacoke. Nĩ mwĩre acoke. Agĩthiĩ kũmũthuria haha. Mwĩre ndamuonereria nako. Thank you. Ngwendaga tu na gĩtĩo kĩnene mũnjĩtĩkĩrie nengere Reverend Jacob. Oh, sorry. Nĩgetha tũtanathiĩ gwakia kando ici ahoere family ĩno. Ĩtiguo? Nĩgetha na mũthenya wa Friday Ngai agakorwo mahete hinya na Ngai witũ aromũrathima. Tungatĩri Florence gaucoke ona haha. Mũthuri waku wa njĩra ngwĩte. Thĩinĩ wa roho. Rekei twĩtĩkie tũhoe na tũhoere family. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, mũthamaki wa thana wa thayũ, nĩtwatĩĩa rĩĩtwa rĩaku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ wa ũtugi mũnene Mwathani na wendo wa magegania ũrĩa ũtwendete naguo nginya ihinda rĩrĩ, na tũgũcokerie ngatho Mũrungu mwene hinya wothe nĩ tondũ wa family ĩno mũthamaki Ngai witũ ĩrũgamĩte haha mbere itũ. Nĩ ũndũ mũthamaki mwene hinya wothe nĩ wakoretwo mũthamaki ũmahete baba wao, na mahinda marĩa mothe mũthamaki marakorwo na baba wao, mũthamaki Ngai witũ ararĩ o mũtongoria wao, ona kĩmũrĩ kĩao gĩa kũmamũrĩkĩra maũndũ Ngai wa matu-inĩ. Na tondũ mũthamaki nĩwe woigire atĩ mũthamaki Ngai witũ gũciaragwo andũ gũkũ thĩ na magacoka magakua, nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ rwĩmbo rugaga atĩ atheru marĩkia wĩra watho nĩ mambate igũrũ makahurũka. Na tondũ Mwathani nĩ ũrahurũkirie mũthee witũ, Mwathani nĩtũkwenda gũkwĩra nĩ wega. Na rĩu family ĩno tũkwenda kũmĩnene guoko-inĩ gwaku, kuma rĩu na gũthiĩ na mbere Mũrungu mwene hinya wothe ũmekĩre hinya. Rĩu ningĩ mũthamaki Ngai witũ ũmanyite na guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya, nĩgetha Mwathani Ngai witũ ũgĩage hamwe nao mahinda me mothe. Ithenya rĩa baba wao Mwathani Ngai witũ nĩtũkũhoya mũthamaki Ngai witũ ĩtĩkĩre kũiyũria ithenya rĩu we mwene, nĩgetha rĩrĩa menda baba wao Mwathani Ngai witũ magakuona, narĩo rĩĩtwa rĩaku no rĩrĩgocagwo. Ihinda-inĩ rĩrĩ Mũrungu mwene hinya wothe ona tũreharĩria ũhoro wa gwathi kũmũhurũkia, twahoya hinya waku Mwathani ũgĩe hamwe nao, ũmomĩrĩrie Mũrungu mwene hinya wothe, no mahe hinya mũthamaki Ngai witũ wa kũmaigana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Naguo tukũ Mwathani Ngai witũ tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa megũkĩte nĩgetha macakae hamwe nao, na wĩra mũnene ũrĩa warutĩka ũtukũ wa ũmũthĩ na ũrĩa ũrutĩkĩte ihinda rĩrĩa rĩcokete na thutha. Kĩrathimo gĩaku Mwathani Ngai wikĩrĩkĩre twahoya o mũndũ arokĩamũkĩra. Aya me haha na arĩa mathiĩte Ngai witũ, ona ihinda rĩrĩ mũthamaki mwene hinya wothe wega waku ũromaigana. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twamaneana guoko-inĩ gwaku na twamatiga guoko-inĩ gwaku. Twĩna gwĩtĩkia kũnene Mũrungu mwene hinya wothe, we nĩwe hinya wao, nĩwe ũtheri wao, na nĩwe mũthamaki Ngai witũ rĩtwaranaga hamwe nao. Na ũndũ wa rĩĩtwa itheru rĩaku Ngai, roho na Jesu Kristo arĩwe Mwathani witũ. Amen. Rĩu na gĩtĩo kĩnene horia. Nĩtũgwĩtĩkĩria ũhorie. Harĩa ũkũhoretie. Hena ciĩho haha njakanu. No ũkũhoregia tawa? Thitima, nĩahorio? Haha ndũkũhora irio? Nĩahorio? Horia. Good. Rĩu githĩ ndahorio? Aka koe kando ĩmwe oyeyo. Ũka. Kwambe kũgwatĩria mũndũ. Ekũnjoroge. Iteno. Gwatĩria andũ acio angĩ rĩu othe. We nĩwe ũkũmagwatĩria. Nani mwingine hana? Ũkai mũgwatie haha. Mũndũ ũtarĩ na kando ĩno haha. Tusya ngoro yakwa ĩtingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa mothe. No tũgwatanĩrie rĩu. Wekaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro
watĩri ũcio wĩ thutha waku nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri irie ngoro yakwa ni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage ũndũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩ. Warĩkia gwakia kando yaku ũgoka mbere nayo ũkogoka mbere mothe we Ngai wĩkaga. Tusonge mbele iyũrĩte hinya nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte gĩkeno gĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri nĩgetha ngũmenye inyonete ũrĩa wĩkaga taku mahithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio ndathime igũrũ rĩa maũndũ ikaga magegania iyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa twĩrathĩre ũingĩ na Ngai witũ tondũ nĩ mwĩhokeku ndungata ya Ngai tũtanoima gũkũ tondũ we nowe watwarĩria kiugo nĩ wega ũmwĩre tondũ nĩ mwĩhokeku na ũhoro wa muoyo nĩ wake ũhoro wa gũtũũra muoyo no wake tondũ wa gũka kĩmera-inĩ gĩkĩ na kũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno arotuongerera ũingĩ wa matukũ. Jehova Ngai mwene hinya wothe we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi twagũtĩĩa twakũgoca ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũgomanĩte gũkũ andũ ethĩ na akũrũ anini na anene nĩgetha tũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno ĩrĩkĩtie gũtigwo nĩ baba wao na Mwathani mwega na mũtugi ugaga we ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ rĩrĩa wĩra mwega warutwo we nĩ ũrĩhaga. Ndaneana andũ aya othe megũkĩte gũkũ na arĩa mathiĩte Mwathani mwega moko-inĩ maku nĩgetha we ũrĩhaga wĩtĩkĩre kũmarĩha wega ũyũ marĩkĩtie kũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Atũra kiugo gĩkĩ twĩrĩte mathaa macio mangĩ atĩ maũndũ mothe nĩ kĩmera ithuĩ ĩtĩkĩrĩtie gũkorwo thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ na ũgacoka Mwathani ũgatũhe ngoro ya gwĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wakĩo na gwĩka wega ũrogĩtũrathima tũrĩ ithuothe. Thaitha nĩgetha o ũmwe wa arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩno angĩkagĩa na ibataro o rĩothe rĩa mũthemba o wothe ũgatũma kũgĩa na andũ magetĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa kĩmera gĩa kũheana toguo onake aheana mũthenya wa ũmũthĩ. Tũteithie tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno thikũ iria itigarĩte na nginya mũthenya wa Friday Mwathani mwega ũgatũhe wendo na ũtũhe mbeca na ũgatũthondekera rĩera nĩgetha mũthuri ũyũ oro nake tũmũhurũkie na gĩtĩo kĩnene o tũrara nake arĩ mũndũ wa gũtĩo. Twagĩtiganĩria moko-inĩ maku Mwathani mwega tũkĩmenyaga nĩ ũgũtwĩka wega na makĩria ma maũndũ mothe Mwathani mwega ũtwehererie mathĩna marĩa matũnyariraga rĩrĩa tũgũkũ mũhuro wa riũa tũgũtĩage tũgakũgoca nĩ tondũ we wĩ mwega na nĩ wega-inĩ waku we Jehova Ngai roho na Jesu Kristo arĩ we Mwathani witũ. Amen. Ũkorwo na ũndũ ũngĩ rĩu na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda Njoroge nĩwe ũgũkorwo wĩ wa mbere kũigĩrĩra kando yaku nĩgetha tũciugio haha thĩ ĩni igo harĩa. May your dad let peace. Njoroge ũkaigĩrĩre kando.
Join familia. No twage kwandĩka tu. Tiga tũhũthĩrĩre njĩra ya kwandĩka nĩ tũgũikara mũno. Kaba hurũka ũhoro. Family. Kuona muita guka. Kujeni tu tuwekelee. Thank you so much. Wachungaji. Tire
Yebuoe na iguru vende urana ibaranete Yebuoe na iguru vendera yake Murute ya motare na guaya Wera mwathani ne muingi ma Ara urana motare na guaya Kahora Rũciũ nĩ tũgakorwo na mũcemanio wa mũico wa kũrĩkĩrĩria maũndũ twakorwo harĩa. Okay, thank you. Njokere. Aya, thank you. Nĩguo mwetĩkĩra gũka, Ngai wa mũrathime amwĩke maũndũ mega. Na mũndũ angĩkagĩa kaũndũ, Ngai akamũkĩra. Tondũ no tuge rũciũ nĩ tũgagũkĩra, no twĩrĩte Ngai, Ngai nĩwe ũgamũteithia. Ngai amwĩke maũndũ mega. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo harĩa Gĩthũrai 45 harĩa Peace Circuit tũgĩka mũcemanio wa mũico na nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ mothe. Arabu ndĩrenda mũtarĩrĩra tũgathiĩ mũthenya wa Jumaa. Jumaa mũndũ wothe ũtarĩ na means twĩna ngurubu ya WhatsApp. Na angĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa ngurubu ĩyo no ũtigwo haha nĩguo wĩyandĩkithie. Weyandĩkithia ũkũheana rĩtwa rĩaku. Na angĩkorwo wĩna thimũ ĩrĩa ũngĩenda kũhũra, ruta thimũ rĩu wandĩke ngũhe namba. Angĩkorwo ndũrĩ na means cia gũgathiĩ mathiko 0721 956 546. Nĩ niĩ coordinator wa mũcemanio ũyũ. Wona wahũrĩra tũgabanga na ũrĩa tũgathiĩ. Na kuma gũkũ gũthiĩ nginya gĩcagi kũrĩa Karũgĩa Keno nĩ ciringi 400 kuma harĩa Gĩthũrai. Tugacemania harĩa Gĩthũrai, mũndũ ũrenda gũgathiĩ nĩguo tũthiĩ nginya Montezuma, tũcoke tume Montezuma tũthiĩ nginya Kagia Road, nĩkuo tũgatwara baba witũ na kũu nĩkuo mũciĩ. Koguo mũndũ ũkwenda means cia gũthiĩ nĩ ũkũra mbeũ. Na angĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa ngurubu ya WhatsApp, nĩ tũracokerwo rĩngĩ ũke wĩyandĩkithie haha nĩguo maũndũ mothe magĩre. Thank you. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thank you. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na yogwatana wa mũtheru ĩroge ithuothe hingo ciothe. Amen. Asante sana. Thank you. Tukamsema ni wa Gĩthũrai rũciũ kũ nĩ kũrĩ? Aca. Tugacemania Gĩthũrai. Rũciũ tũtiga